Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ mũgithie na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri witũ warũma, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ handũ warũma. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno kũrĩ andũ a kũrĩa kalou na ikorwo he ũndũ mwahotana naguo nĩ thayũ ũrĩa thayũ ma ũcio nĩguo tũrenda, ũguo nĩguo tũkwenda bũrũri witũ wĩikare na kũndũ guothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Rekei tũthome na kũndũ kũu gũgwĩtwo kalou. Nĩtũgũkĩrika mũno ũhoro ũcio mũno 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 mũno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda gwĩka kĩrĩa twĩtaga post analysis, tũrore ũrĩa kũrahanaga, ũrĩa gwaikara na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na gũikara. Jabaira, good morning. Good morning. Karibu sana. Uri oho? Ndi ho wega? Ndigwĩte kunuka na cere. To ũkĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Na ambui twathũra gũcogothwo. Ndakwĩra. That is my man. Na by the way Kamau akang'ethe ntuma nake anjĩra ngogeithie. Oh, mwana Kamau. Well done. Akaruga kũnjĩtagĩra. Na ndiĩ ndamenya Kamau kana nĩ mũmbui. Ngwĩciria nĩ ngakĩmũria mũthenya ũcio. Na hana mũcera. Ndiĩ kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ nyone Kamau hana mũcera. Kana mbarĩ agathigia. Mbarĩ agathigia. Mbarĩ agathigia rĩo mbarĩ wa nĩ macetwo no amwe ũkama. Gathigia. Ũcokere. Nĩ mũgathigia. Ndiĩ nĩ tũkũmenya. Nĩ ũhoro mwega. Jeremia 1:19. Jeremia 1:19. Ndaugire ngũgũthomera mathagunya maingĩ ma gũkaba. Nĩ makarũa nawe no matikakũhota. Amen. Nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe na nĩ ndĩkũhonokagia. Ũguo nĩguo Jehova Ngai ekuga. Na Jakubu 4:17. Tabũcokere yo Jeremia rĩngĩ tondũ ndaigua tarĩ nĩ warĩria. Jeremia 1:19. Nĩ makarũa nawe no matigakũhota. Nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe na nĩ ngakũhonokagia. To tu nĩ ngakũhonokia, nĩ ngakũhonokagia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Koguo nĩ ngakũhonokagia. Nĩ continuous. Tiri rimwe. Nĩ maita maingĩ. Nĩ agaikara akĩhonokagia. Irĩngĩ nĩ Jakubu 4:17. Ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Koguo no tuge andũ a Kalou. Andũ a Kalou. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega rĩ na ndekaga rĩ, ũcio nĩguo ũcio kwĩhia ehagia. No rĩu eka wega rĩ. No ngakĩhĩtie. Avana. Ya mũico Aroma 12:9-10. Wendani wanyu tondũ rĩu nĩ mwatihania mũno andũ a Kalou. Mũno. Mwatihania kũrĩa andũ marĩ na candidate icio ciothe. Rĩu rĩ. No goti mĩrĩ. Ora goti mĩrĩ nĩ mwatihania. Tondũ rĩngĩ nĩ gũkora rĩngĩ family ĩmwe njenga ĩna candidate ĩna andũ mara support candidate tofauti. Aroma 12:9 ĩkauga wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Thũragai ũndũ ũrĩa wothe mũru naguo ũndũ ũrĩa wothe mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe. Andũ a Kalou, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe. Na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Amen. Tiugo njega. Tianai inyuothe mwĩ ciana cia mũciĩ ũcio. No ũrĩa ũmwe Sami. Nĩ wagĩa no hotani na tũkamwĩra congratulations Sami. Rĩu ũkĩrĩkia no nĩ tũgũtũma Itua. Itua tũragwo na ndĩka nĩ erega. Na wale mũrakiũrĩte mĩciĩ mũgĩcoke na inyuĩ Itua na inyuĩ. Nĩ tũtũmĩirwo ndũmĩrĩri mũno. Andũ anyu nĩ manegenete mũno. No Kalou ĩgũtigwo ĩkirĩte. Rĩu reke ngũhe ho. Ndũĩ kũraenda malori. No njenga ũrĩa tũrakĩarĩtie mũthenya wa ira. Na rĩu maũndũ macio no continuation mũthenya wa ũmũthĩ. Na no tũragĩtanya mũcendo. PM. Tũrakĩtanya mũcendo. Peter Mũcendo. Na mũthenya wa ũmũthĩ njenga rĩ. Akawa tuna mũthuri mũgeni. Wĩtagwo David Gĩtahi. Karibu sana Gĩtahi. Asante sana. No geithani. Thikũ ici nĩ tũrauga mũndũ nĩ kanyoni mũthemba ũũ. Nĩ twenda mũndũ agetambũrũke. Karibu.
Asante sana. Thank you Bona Derito nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũhote gũgĩcokaniria na twaranĩrie ũhoro wa matokeo ma Olkarau. Thank you sana Bwana Jenga. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya. Karibu. Also my colleague Bwana Itua. Thank you so much. Ona tũgĩtanyaga mũcendo. Hihi ndikĩrĩ mũgeni mũno haha station ĩno. Nĩ ũkaga gũkũ? Nĩ njema ũguo ngakora nĩ njũkĩte. No ndikĩrĩ ndagĩkorwo ndĩ show ya goro na ya hinya nĩ aragia maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya marĩa makoniĩ kĩrĩa ndĩrirĩria mũno gĩtagwo ũtongoria wa bũrũri. Teno ĩno show ya nyumwe na Bwana Jenga. Koguo asante sana. Njĩtagwo Gĩtahi David gwitũ nĩ Nyandarua. And we are feeling very very much proud today. Bũrũri wothe nĩ ũreroreire na ũrona Nyandarua nĩ bũrũri wa itungati. Ndigiuga ũguo ndĩrauga ũguo tondũ agenda itũ nĩ ĩmwe. Hihi no ngorwo ndigĩkoragwo kĩama kĩa Itua na kĩrĩa kĩngĩ, no agenda itũ nĩ ĩmwe. Ihinda rĩu wona rĩakinya rĩa gũthurana 2027 bũrũri wa itungati nĩ watuonia harĩa tũgũona kũgerera. Koguo na njĩra nguhĩ niĩ ndĩ mũtongoria na nĩ ndĩrerirĩria gĩtĩ kĩa gũtungatĩra andũ a Kinangop ta mũmbunge wao ihinda rĩu rĩakinya. Koguo na Kenya bengi ndeto icio hau. Nĩ worotete kĩama? Nĩ njorotete kĩama na kĩama kĩu nĩkĩo ngoretwo ngĩendia ground tondũ ngwĩraga mũndũ ũngĩ rũcinĩ atĩrĩrĩ, mũndũ atwara marigũ make thoko rĩ nĩ mwendagia. Rĩu thoko ĩno ya Nyandarua ĩkĩrĩ na andũ mena indo nyingĩ no niĩ ndorete kĩama kĩa Jubilee. Yes. Koguo nĩkĩo niĩ ndĩrakĩendia. Koguo na nĩ ũrarũgama Kinangop? Nĩ ndĩrarũgama Kinangop. Bũrũri wa itungati? Bũrũri wa itungati. Okay. Asante sana. Yes, Kinangop. Nĩkĩo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Kwenya wa Thuku? Nĩkĩo thikũ icio na nĩ tũrarigwo nĩ marĩtwa make tondũ tũreciria nĩ mũthuri Ndũinũke. Na Gĩtahi tukijoro hapo yakanaga tuira tumeja ngine wako o mũmbunge wakwa still. Really? Nĩ ng'ũndũ na kũ. Nĩ ũrĩ rũthanju Kanũrĩmi. Rĩu nĩ ndĩkũroragĩra. Githĩ tiguo? Very nice. Aya. Twena Injinia Itua Bote, karibu sana. Asante sana mũndũ gwĩtwo Ndeitu and ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ njamba ya wĩra. Tũtũrĩte gũkũ na mũndũ wa Mbui rĩrĩa anjĩta no kwa kahinda ka wiki cigana ona tũtikoretwo tũkĩhota kũnyitanĩra tondũ ngoretwo ndĩ kũrĩa Olkarau for the last about 2 months ngĩkĩgeria gũkĩruta wĩra ũcio ũrakĩwonire ira warĩkĩrĩra. No igũrũ rĩa mothe ndakĩmũrehera ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ andũ a kũrĩa Olkarau na mũno ona kũrĩa gwitũ Ndaragwa tondũ Karau na Ndaragwa tũkĩnyitanĩte hau. Hena mwarimũ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Waititũ koragwo kũndũ gwĩtagwo Brosat nĩ njĩra ndĩmũgeithie mũno. Kũrĩa Olkarau nakuo nĩ ndĩrathiaga o handũ ndathiĩ ndarũgama ngerwo nĩ tũkuonaga andũ a kũrĩa Ngorika Kanjuĩrĩ ward kũrĩa ndĩrakoretwo ndĩ kahinda-inĩ ka wiki icio ciothe tũrarĩ na inyuĩ. Ũmũthĩ rũcinĩ rwega nĩ ndĩrenda kũmwĩra thengiũ mũno na ndĩmwĩre kũrĩ maũndũ maingĩ mũno manangenia, no ũrĩa ũrangenirie ndĩraigua ta ingĩrĩra no harĩa ndĩ mũndũrũme na guka nĩ igĩte tũtikanarĩre nĩ ũcio wa ũhotani wa Olkarau tondũ ũhotani ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩwarĩrĩria thikũ 90 kuma rĩrĩa twahingũrĩirwo maũndũ macio nĩ IEBC. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ aitũ kĩama gitũ kĩa DCP nĩ twathire kũu na tũgĩkorwo twĩna nominations na after nominations tũgĩgĩthiĩ kuo gũgĩka campaigns tũgĩkĩgayanio o mũndũ agĩgĩthiĩ kũrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũgĩthiĩ gũkĩnyitĩrĩra rũrĩrĩ na andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kanjuĩrĩ thengiũ mũno. Andũ a Ngorika inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno, mũrĩ andũ a goro, nĩ mũranyitire ũgeni na njĩra nene mũno. Andũ a Harambĩ tũratindania na inyuĩ ira nginya rĩrĩa ndĩragĩrirwo nĩ Subaru nĩ mũĩ ũrĩa mũrekire na mũranduta kũndũ kũu na nduthi kanda ĩyo ndĩna ngũithia kanda ĩyo nĩ ngũka kũmĩetha nĩ ĩranjĩkire gĩtĩo mũno. Tabaĩkĩrega kwĩrwo ũragĩrwo ndagĩrwo nĩ Subaru ira Subaru 2 ehe. No rĩu ikĩngĩra ndĩrakĩrĩ police stations thĩinĩ nĩ hĩndĩ tũrathiaga tũrataraga kura na kũrarĩ ũtukũ na nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩratũmĩte Subaru mongĩre. Nĩ njũĩ mũrangĩrie nĩ tondũ mũthenya nĩ tũrarĩ na mbara tũkĩingata mbeca cianyu thĩinĩ wa police station tondũ andũ a UDA matirarĩ na hadabu ona ũngĩkorwo nĩ kũiya nĩ wagĩrĩire nĩ kũiya na mũtugo na ũiye ũndũ ũtangĩkĩonwo ona mũici thũra mũmĩanĩri ti mũmĩoni
ona mundu angimwijia angioka akore kwina CCTV camera ndaiyaga oraga ndagakionwo uraraga andu maria indo aya maraingira ndaiga kuiya kura kana hi kugeria kugura kura na njira o yothe itagwo blatant breaking of the law uroina watho to no une turaina na bara hau ira tondu andu acio maraingira matire na badge cia IBC, you do not have any accreditation, kwina mawatho maria maramataga githurano ni uyu uguo the elections law hari uri itariirie muthigari kou wira wake ni gwika kindu gitagwo law enforcement no we oroko okoya gitio gaikara murango-ini uri andu maraigira magikiria kura nduri na badge nduri na ki tondu we wa UDA what kind of ni marina badge ya UDA ndari ki na ero ni pio oime andu akuria harambe ni muramenya barira turae nayo hau na irarehe maundu maingi ero ni pio ime akera pio who are you na pio ni official wa IBC maundu maria turonire kuria nda mena mutuko tukiariria ni maundu mangituma nginya ngurwe yage kuria ihinge kuria no igaterere ate uragirwo marokire na Subaru igire hau no ndona na maroka marakora turona ni ri ndingithio ro uguo ni ndiramenyaga kiria turarorwa nakio ona ndirai na thigari ko ora ni thigari cia koira uraina vigilante iroka iranjira thigari ndakwira thigari mutie mundu kana kile gitagwo thigari ciake cietagwo security uraina bodyguard mundu wa boyi tondu ngura kabeta no guthi kuyu hitugiri uthiwe na cietagwo security companies ni ukoma haya makohe security no ngienda security armed legally ni kuri uri ungiona koguo ri ni ithuĩ tũikurumira watho uri otarie acio nio marambire kunjira guka kunjira thiini na by the way ona maundu mane muthigari uri urarangirite station no urokire kunduta thiini no urokire kunjira kwina thina nja na thina nenie muthigari uri urarangirite station tondu muthenya ri turatindanitie nake ku na ni aronete ni ndi mundu ina iteo so andu akarau mundu gwitwo senior chief bro asante sana muthuri ni wegita maundu maingi muno na muno nyambe nigetha ngucokeria mwaro tondu ni turai na andu ingi muno turaki interact kuria turai na muthuri witagwo Wawerwa hau harambe hau kianda ni urandugamirire ku Wawerwa thengio we ni urarikana maundu maria turonete iyo ni wethagwo ukithito ndathire gukuhithana ku rugongo kuria wathire gukoma na ku camuka na no kwenda kugeria tha 10 cia utuku turai na mathina maingi muno athuri acio the mareneanite na makagia mathina imwana cia hau cia nduthi cietagwo mukoini andu acio inyui muri andu abata muno na Ngai witu arathi na mbere na kumurathima tondu nginya korigi wanyu okanyitwo ekirwo bangi muhuko agitwara igoti-ini na akioho tha turaria na inyui njera ni mwaregire ku intimidatewo ni thirikari ino maundu maria mugereirie uhotani uyu ni wanyu uhotani ucio andu all karau ni wanyu no gitamburukie na njira nene muno mbunge wa kuria Naivasha mutumia wetagwo Jane Kihara mutumia ucio niwe turarutithanagia wira nake na niwe ndirakire rungu rwake and I can tell you that lady is a wonderful woman. She's a true mother. We Jane Kihara Ngai arokurathima ni uyu uri urekire ni uyu maundu maria uragereire ona kunyitwo ni ramenya ni uranyitirwo we no roho oikio thiini Jane ni munyite hindi no athiite kuruta kanini kega muthenya uria mai na kanini yes hata yari pigwa ndani na agikara ku mathaa maingi muno micemanio iria wahitirie no twekire Ngai witu aromurathima na mundu witagwo kagucia rĩrĩa oka gũkũ mũtikamuheage cai wa kawaida mũkamũrage kana ekwenda ũcũrũ ũrĩa wa uji power mũndũ ũcio nĩ arabatara power nene gũkĩrĩria nayo ona ngo nĩ hinya wa mwĩrĩ we nĩ tũragũbatara kagucia nĩ ũramenya maũndũ marĩa tũragereire kũndũ kũu nawe ũtukũ na mũthenya nginya kũrĩa tũrathiaga magũrũ tondũ ngari citũ itingĩrahĩtũkire nĩ tondũ nĩ irethagwo mothe rĩ ũhotani ũyũ no andũ hotana niko kona ice kanini kega na ndĩraigua atĩ arũgirũgiri akĩgwa kĩũmba-inĩ kĩa andũ arĩa moigaga atĩ kanini kega nĩ mĩnyonywe nayo niĩ ndiũ ingĩmwĩta kiugo kĩrĩkũ tondũ no nyende kũmũtigĩra Ngai amenye ũrĩa kũmũdescribe tondũ gũtirĩ kiugo kiumĩte gĩa kũmũdescribe kanini kega akĩhĩtwo mena ndereba wake ndarĩ thutha wao tondũ twakoretwo tũima Oboreta nĩguo twekĩte rari ya mũico na nĩgũthi twathiaga akĩhĩtwo nĩ Subaru ĩyo ya redio yambire kũmũhingĩrĩria ambire kũhingĩrĩrio nĩ ngari igĩrĩ akĩhingĩrĩrio nĩ Prado njirũ na Subaru ya redi arĩa moimĩte nĩgetha mamũgĩre ngari-inĩ rĩ ndereba wake acwavuora rĩ aya makĩgeria gũteng'eria makĩria raici nĩ matigaga amwe thutha ni mekirite mask ya anake acio na anake aya nĩ tũkwaria ũhoro wanyu inyuĩ mainyu ũrĩa mũtuonetie Ngai no egũka so mũndũ gwĩtwo kanini kega oi pole mũndũ wa mathenge twĩtaga James oimire akĩthiĩ magũrũ rĩu rĩ ũrĩa mekire rĩ nĩgetha kanini ahote kũra rĩ na mũndũ gwĩtwo Ndirango ndereba wake ahote gũteng'eria ngari rĩ nĩ tondũ aya nĩ macukĩte mahingĩrĩria kanini nĩ macukire ngari ndĩ hau thutha wake I was the one who was behind rĩu macuka rĩ mundu gwitwo Ndirango agicwavu akimeherera nui no ndirona ameherera ri
aya nao githiti magerie gutengeria macoke mariri aria megucukite na mati koguo marugamirie ngari ciao makimera mahiuhe na tukianjia uguo kurania maundu hau uguo reke ngwire bai ndagika iyo ngari iyo ya kanini gukura tu uguo kindu sekunde 50 mbere ya ngari ici matiamionire ngwiciria mwanake ucio twarithire ngari iyo speed igana ria 8 tondu makimenyire ni kanini guku turi muona na ciana ri aricoka kanini ekire uguo ni atumirire hakiri etumire the sixth sense na niyo yamugunire na atumire sixth sense ni kumenya atiri ndora ndathieko ingigakinya kienire andu amati gukinyitira mititu ino yothe ina gukurugogo na cieni citu to no makimurathire na kumu akinya gathukuri akiona gatauni gaka ni busy akiingira gatauni getagwo gathuku ke haria wahituka ruri ri gatauni kau ke on jororok akiiga ngari hau oima akiura na mera mundu wake riu nui hena meci mingi muno hau eri iyo aingirire muci umwe no ni atigire ngari yake ha atigire ngari no mioragire na thutha ni kada icio riu moka ri andu aya Masubaru boys maya na kia mara operate na betiri mati maina no rari komanda wao ri okay sawa ne tukiuga atiri aya ndikimui uria mara operate nao ni mutumia ohana ta keri so ni kugicokia ndacokia na thutha anake acio riu makora ri matina muona riu ri ukwetha ku ndungihingurithia nyumba cia andu ni maroiga mbu eko matioi mathire matwarie marakara ngari-ini makihura ngari magikate magicoka magithii riu eku thiini ri niguo riu ahotire nginya kurekondi ka video karia rekorda na ciana na mutumia ciana na mutumia no mundurume ucio onete gikuona maitho tondu ngikimenya atiriri you cannot ndungiihuria ugi atiriri aya manyita makunjika no gutire handu hena limit ya haria mangigukinyia tondu manyitete amwe makahura taru hoi hena mwanake urahuri urarakua manyitete amwe makahura ni manyitete ange magatihia muno ni manyitete ange makoragwo andu magakiura so kurahari na maundu Kaisubaru ici sorry tutanacoka kuri gitai Kaisubaru ici iri cigana ni nyingi tondu ni igwetetwo muno gucio na kambuni yo aganeketwo commercials nyingi muno cia Subaru. I think the love for that car ni ihenya on speed wa keri ni ri buti o yako no nginyo getherwo no iganira kweri riu ni ndingikunjwo rimwe ndaiganira ndui ndire muraihu tae we ni utangiiganira nona mwiri ucio wako no ni nandike korwo kundu maguru maya ngire mwende gukunja no na thina mangihingiririo nja ni makunjikaga he muthuri murata wako no ngiko njohi ri kada ya gwitu itagwo njohi ire yanyititwo mbere ni kansora njohi yetagwo kansora njohi no wakuria kinango fuku ni iganirire kansora njohi aiko ni iganirire buti iyo na kansora njohi ni maita icio Iki mundu ni gitungati kiega kinene muno kina hinya muthuri murata wako oirwo akiuga mimi ni mrefu mguu ito shei we kojo hey okero njoroge ibulete yo panga aiga ndire akana gathiri atekoroge ende yo panga gitahi atiriri o hanini ino ni karau just one constituency no igwa maundu maria mekika one constituency maundu maria mekika telltale signs na nikyo nie ni ndaikara demo makumuno ni maundu maria tondu maundu maya mothe ni twamonire 2007 in fact majitie 2006 2007 yari just manifestation ya maundu maria mokite tukagika ati riria igakorwo we ni urarugama kuria kiria kina ngovu muthuri ni akarugama kuria kwao ni kuria gugwitwo Ndaragwa itiguo when it will be the whole country tugeka atia ngwiciria atiriri na horo cio ni ndi ucokagira muno ndakireo kamundu kanini 27 no ndakionia maundu makihanika tondu ndi haria haitu kanitha-ini wa IC wa Kihumbu ni ndonire aria makiriagi mahindi o magitengeria ngari ciao makiuga ni guthukire na maundu maingi thutha wa githurano kwanirirwo no ni twambe tuyuragia atiriri twakinyire haha atia na undu uyu wambirie atia ungicoka thiini wa archive cianyu cia studio no ni mugukora mutongoria wa bururi uria ariwe umuthi akianirira king'ang'a-ini ati akorwo ni ari mundu me uthu nake munene muno ni mundu itagwo Mugikuyu archive ni ciugite uguo na ni kindu evident tucoke tuyuria atiriri niki giatumire gutuike Rift Valley nikuo kwahurwo andu muno gukira Githumo
kuria gwakire na presidential candidate uria wari Raila Amolo Odinga twambe tuone atiriri tugiuka 2022 ri agita ithue twari ma watchmen na ni twaniriire muno na kayukane na muno tukira andu atiriri haha ri hati na njega ndageragia kuri connect na maundu maria mari 207 nie ni ndari na andu aitu maikaraga Eldoret thutha wa mahinda matari haraihu muno macokereria kuria ri mari na matingano ya andu Eldoret ni arimi wathio kora itinga ria kubara na ndungirihutia rire rekituka haria mami ucio twamwitaga nyina wa Ronda athiaga wona macoka itate agakoraga birika ria yari yakwa no ndangitia ikombeiria tondu mundu mwambi wa bara ni hakwa na ndingitigira kuga na nikio kohanirio uguo na noguo gukuhana hihi na no ti ukugitira ni President William Ruto hindi yo emuteithiriria wa William wa Raila Odinga. Come today kaundu gaka ni karoka kanjia gwicokera tondu ki akianire akiuga nie ngwamba gwetha thirikari ndinyihie ndagikeno njethe thirikari wona ndamenyita ri thondeke maundu maria magirirwo andu aya ri ni ngandiru nao riu ri mugikuyu ona ate kuhurwo bara ya mwiri tha ici ri toria twakihurirwo 207 na tugicinagirwo kanitha na indo citu cikiyagwo na migunda itu ri twambite tukahurwo bara ya economy gugakurwo we mugikuyu nduri na power ya kumuhuko waku koguo ri no nginya akorwo ni ageretie gututua subject tondu mundu wina hinya na mundu empowered ndungimutua subject yaku koguo undu uria President William Ruto ekire oya thirikari ni kwamba kumenya akorwo ni miradi ya tongoragio ni bwana former deputy Gachagua ya kahua macani no urimire wacunguragwo naguo njohiria ahurana nacio indo icio akiamba agisi accelerate na agicihe speed na muno nigetha mugikuyu ambe akorwo ahinyarite tondu tho iria nene muno he President William Ruto ni mugikuyu ndari tho ingi koguo ri heading to 2027 William Ruto na thirikari yake ni arenda gucokia kiundu kiria kiariho 207 eciria ati ni akehitithio uria mugathe Moi Kibaki ehitithirio no amenye hindi yo katiba ni garurukite maundu ni tofauti na ero atiriri tukomacho na ni turatangathire na njira nene muno ithu andu a Nyandarua tugiteithio ni bwana Mbote kuria Kalou ati na no nje ndona gucokia ha thutha hanini njugi atiriri mugikuyu ndatongoragio ni mundu individual uguo William Ruto okite kwiyoya akitaga Karanja akitaga Macharia ndageciria ati ni gukigatwa akigite bwana Joyfrey Ligi G ni arutite wira munene muno gutucokaniriria na ni arutite wira ona ithu turona na tukawenda no tondu mugikuyu ndatongoragio ni mundu individual ri ithu ni ithu twambire gutiga Ligi G kou tondu hai haria turoraga na ni turi njira citu cia kwaria no twagukorwo tukwaraniria uguo turaniria haha na Kalou ni ramuonirie wega uria mugikuyu eyaragiria na roho wake na uria aragiria na mundu uria ungi na itua riake ria ngoro na itua riu ri hori ni rikoneka 2027 rikoneka atia bwana Mbote ndireciria mugathe ugwitwo William Ruto tiga andu aya aragiria gukutina haha aya marenda power aya na guku Nyanza na hau hao na ni ronire andu makiria ma ngirinya mathiita wa munyoro mugathe ndari na kura agakorwo enayo Ruto agakorwo na nini muno Mount Kenya East marakiugire one mathie marauga tigai gucoka gutwita Mount Kenya iriga atiriri Mount Kenya East ithu ni twathie acha na mwetu mumwe wiku hena riri hena kuda ngutume na ero kaundu kau ni kageretio hindi imwe ya kwiria go separate andu a kirima uria mangihana ruo ni mundu turonire akiheo giti haha ona in fact mundu cio ayagwo giti kiu ni ndari bunge turanagia atiri na bunge ari haria uyu irarari mubunge thaici tutingithi kumukuria kumugeithia mundu rathire arari arahuna aranje gutahikira ruriri uretwo ruku muthuri ucio ni tani ero tutikana cemania nake handu kayo gwithiri tondu riri no ni ndwagira ruri ndigitungati muri arata ibutiri arata ndigitungati riu ndo ibutiri arata
tutingikunyanira ruriri ona turi arata Ndauga ndo vulata wako. wewe muthuri na twi murata na ni turi arata ithe tiguo he haria tutangitwarana hamwe wona haha ko hatirathi na njira citu cia ruriri tondu ithu ni turi conscious. Kikuyus have got their own conscious and how we speak to one another. Riu angiko haha we urathi go tariu ri ona reke njuge na njira nguhi Mwe tutie kenda ndo bakigwe tu baritwa. Mugikuyu mwega ri ni uria wi Nyandarua mucie na kihumo kia mau. Mugikuyu ni haha East Mount Kenya East ri hau mbere na Embu ri yo ni photocopy. Mambe mathome na ithui mone uria Mugikuyu Karinga arugamaga na uria adiraga na tho yake. We ni uronire wega muno wona guoka maundu maria marokire jakara cia andu ciretwo cia borithi kana ciretwo ciake ciehumbite na micinga minene. Ndiu kana ni uramenyire uria murekaga na dress irorari thiini muno tondu goons ni mune cirokite no itinakinya niki cirathia cikahingirwo bara. We kuhinga bara anangikwa muguferite na hindire andu aitura mauga guku gitu gutiguko ne mahinga mirango matinoka. Ndaka ngujithie mwaro. Yes. Ngari nyingi irambia kunyitirwo kundu gwitagwo Ndaragwa. Cigithie Karau. Ikuite andu mahingiririe rori thutha. Na mena indo. Imwe na maroririo mutitu-ini kuu. Na riu urorera mutitu kundu toy. Watiga miuthe yaku ya macembe na tumabanga turi ukunengeretwo hau. But ndenda gukuriha na kaundu kanini ungijitikiria Njenga. Yes. Rimwe ni tukwenda tugakoragwo twi very realistic. Angĩkorwo nĩ rũrĩrĩ turenda gũtarĩria na turenda gũtara na turenda gũteithia. Rĩu nĩ hĩndĩ ndanyita wega nĩkĩ my party leader akoretwo akiuga. Nĩ ũndũ wa gũikara Karau na maũndũ marĩa ndĩroneire na maitho. Nĩ hĩndĩ ndanyitire nĩkĩ akoretwo akiuga. Ũngĩkaigua Njenga na Nderitu muthuri akwĩra atĩ hena mũndũ ũrakunyanĩra rũrĩrĩ. Tamba ũthiĩ ũtuĩrie ũritũ wa kiugo kĩu tondũ ngwĩciria ndũngĩmenya nĩ atĩa. Ndĩrenda gũkũria kĩũria very simple. Ona tutikwamba gukuithia mutongoria wa bururi mutharaba ni tumuige ikando tweke mutongoria wa bururi tumuige ikando ni turamenya haha bara iri rari Karauri ni turambite tukoiga atiri onake ni tukoiga tondu ici ciothe ri ni ngombo ciake ni aruti ake wira ayo the turandiraga nao. But I want to ask you a very simple question. Na undu ucio ni urangire muno twi Karau tirakira muthenya umwe nginya twi handu ndiroria thuri inyu ni muona uria ndona tondu ongikorwo ni turari na violence ya muthemba ucio ri irarehagwo no urakite na violence iyo ni andu maragia na ruthimi ru ndiraria naruo na rurimi ru ndiraria naruo. Ndireuririe kiure ndireuriria atiriri ona ngikoma mutongoria wa bururi ndegutwendari uria tukithiete tugagika mathabu maitu tukonganiririe mwene mwe tugakiuga anga ndegutwendari ito ni Itua turagitua tutikiwe ngoro yake agikona ndegutwendari ni angirahotire gukorwo kundu kuu kwina andu acio marathiuruka makihuraga andu uguo marahuraga andu ateguteithiririo na ateguteithiririo ni andu aitu ni angirahotire andu acio kungiratuikire gutire mundu ono mwe wa ruriri ungitikira kunengerwo ona ndiramorire muthe ndi turacemanirie handu ndakarite muno andu amwe na tukana nao guku cwino na makiona tari ati we anga kiki makienda kunuma no marenda kunuma ni tondu ndamerire undu direct tondu ndamorire atiriri hindi ria munengeragwo andu aya guthi kuhura andu ri murega kuneo andu aguthi kuhurwo niki munengeragwo andu aguthi kuhura andu mukareherwa maraturaga marikutaga imwana na ikuru na Nairobi na kuria kungi andu acio muraneo ri muticoke gwitia andu aguthi kuhurwo tondu ngigikuwa ati andu makahure andu anyu ikawe ureka mathabu ma muthemba uriku tondu this is the problem na nikio turenda thuna nyumba itu ciume ingi tondu haha twina thina angikorwo ni mukwenda gugateithika na haha kavere nigetha ruriri rwanyu rutige gutuika ni rurorotwo uguo ndirigua mweshimwa wake na ngofu akiuga no nginya mwambe muyurie no ucio murugamirire tondu gutire ruriri rungihurika rutari na atongoria marahota gukiriete room kana marahota gukiriete mweke wa kuhurwo tondu andu aria othe marokire kuria andu turatutangana nao nginya aria marokire gwitana cukura marokire gwikatia aria mara matathigari icio na ki ndakwira no andu itu ni andu itu mundu uracerete ku muthenya umwe no karanyita mwana aracoka arainuka ri no cudi arokira aranyita mwana ku aracoka arainuka ahurwo mbica igiri ithaturi akiuga ima ground arainuka ndaramenya akure ku na ngiri imwe ti wendo wa ciana wendo wa ciana iriku niki arieka ku gwitu mukarabati gutire kindu arieka ona tutaru tu mararehete ku na tu ni turari twaki gataru ni gakuga ate. Let me tell you, I was very much concerned that mama o maitu
andu aria marahota go facilitate muringire uria turaringwo naguo na kindi mwire nyumba itu gutie kindu scary toguo urona uratengerio ni mundu tare na tha nawe na ni wega muno akunyita ri mutiguthekania ndarakunyita mugwatanie ndai arakunyita kugere ngero human being wita mundu ni ngukorwo wi mundu ni mawe no rume tondu na ruo ruriri mwena uyu ngiri ni we rucio uthiriirie ino yanake no andu anake aria menya ndarwa ona matari wira mama ni mweheithia gitio andu acio tiganio marakorwo me very very strict na maratuika abrasive. In fact ena mwanake umwe urandikite marua official gutirari horo wa kwehitha akandikira borithi marua official akamera kuringana na information ine turanyita ri ni ati murehete nguni cie mbemba-ine no murikana iroka kuhura andu aitu na riu hau we iroka kuhurira andu aitu ri ongo thigari ici mwihuria ha ngiri ithatũ itingituteithia ri ithuĩ ni ithuĩ tukugitira andu aya to mutingikimahura koguo ri it is not about violence ndu andu maiga ati ni violence iri ku mundu wakwa ukoretwo ni mundu nja gwaku ni ta mwana guka twi mwana nini okigiko gikuguthe ruhi na kiria githeri giaku ninge kwigitira tiguoya mundu oke akuringe ruhi kwanyu hau nja uguo hau hanyu nja kuguthe ruhi no egitheri kiria ukuriaga ri tondu riri we need to stop this misbehavior twina mitugo miuru honestly twina mitugo miuru ni tondu riri na ni tukoretwo tukirana na na nderitu na njenga tukoragia atiri ni turatumira siasa as an excuse of bad behavior urenda kwigwatia uteti nigetha weke maundu we onawe mwene uramenya ni maundu moru niki kiratuma tukorwo turi andu wa muthemba ucio na ni turamenya ni uru tureka ungikua atia batoni taru athuri aria maroki ana kiacio ronie moka haria karau mundu gwitwo nderitu ri it was very dangerous they came from nowhere unprovoked ariko video cirona irathiruka wona ni rarehetwo nginya Citizen acio mena ngari acio maroki na makari macio maingi haria thukuru-ini wa IC haria thukuru-ini wi karau town ri inui there was nothing gutiri undu urathia na mbere ku marakirite ka ni marokire andu marathia ugaikia kura ukathie nja batho tatuate mundu aikia kura ri andu marikara kana marikagia makainuka no nginya uthie ndui watho ni ugite no nginya ukorwo wi marakorire watho ri ugite ukorwo wikarite minimum 100 meters kuma haria wikirie kura uguo niguo watho ugite specific kwanja ndungikorwo wi thiini wa cukuru iyo ati no wikitie kura ucoka ukorwo wikirie kura no nginya ume mukaumanja no nginya ume na no tatwire atiriri na nona riu twamba kumuthikiriria mukira karuki tondu ona ni kwenda kurekeria hau kurekeria kau gatanariganira nigetha unjurie kiuria kiu nigetha wambe wone kiria kiratumaga turakare no tutikire arakaru ni kwira turera andu ta njira atiriri nderitu na njenga ungithi wikie kura ri ona nduri mundu uririe ona nduri mundu waritie nake andu marathekania hau kana urathi guikiria UDA kana urathi guikia DCP ri iragikitio cia DCP nyingi gutire mundu wina shughuli ati gutuika ati ni okire undu cini gukwira ati nduguikia kura enda guthi guikia no kwa kai kura ngiri 5 mararutire kugiri itirario ku arafu mundu agacoka agathia agaikara haria kambi agaikara thi etereire riu tondu muthenya wa githurano na ndego githia wira mundu agoka na ngari 10 manyitite micinga uguo na nyamu cia tia gas gutire fujo gutire nako gutire naki mena mask na mahudi tajira atiriri what warrants that niki giatuma wi uke na agoka na karothukia rithathi uguo no uguo niguo meka magaturagira ciana tondu rigu arathukia rithathi ri igukora mwana nyumba igukora mundu uri ungi tajira atiriri niki kiratumire andu matari ona mataramenya kuria kana kwi maundu moru marathi na mbere kana ki maikarite thi uguo mundu uke huru na tia gas na arathukirio rithathi ahitagio ni rithathi we gukorwo ni weri ungiciria ate mundu ucio nigetha eke uguo ri eka uguo niki tondu ni areciria no eke eka uguo tondu areciria no eke kada icio na ngari ta 10 na marokete ni maranyitirwo ariku marakinyitwo urakenyita borithi ate kaibunduki thiku ici Kenya nyitagwo teke tombe tutheria hau marari borithi ka irari mikora these are police ni marari na nguo matira na uniform na ni urarikana tukiruta press statement tuigete atiriri ithuĩ tutire na thigari 5,000 igutia na thigari 3,000 kurai na thigari 3,000 turaigite ona ciongererwo ituike 5 wira wacio urari uriku tutio irakiri road block kuu guothe no turaigite atiriri come in uniform ogerika secretary general itu methori identified riu turaigite atiri okay wina uniform na namba yaku ya muthigari ikorwo haha na ungirora wega kono umenye ri ngurarehetwo nginya red belt kurarehetwo nginya GSU fanya fujo uone taru haria Gorika primary hada arugamirire ri maraihurite hau joguo kindu ta GSU ta 20 hau gate-ini but I can tell you because they were in uniform gutire muthigari ono mwe ura aggressire mundu ono mwe no riu mikore eno irakwira riu mikore eno tondu let me tell you gutire mundu unginyita bunduki or karau town arathukie ahore tia gas arutite kutia gas that's a police officer who is not in uniform
ucio ni muthigari utari uniform ni tondu ona kono gukirengera gitoiri no nengere gitoiri K47 na G3 ati githiki karathukie tauni gicoke arutitwo kuratha no ya andu acio marathukagia mucingo ucio anyitete na guoko kumwe. These are very well trained officers, but they are mask ni yaki mask ni kazi gani? So andu aya ri nikio tutire akenu nugo tugucokie ndio mutikire akenu na pole ndu wa maundu macio mwakigera no jenga ndageria kuyuria atiriri tugithoma ri no ambiririe gakio thiki kanini gagekwo kindu gitagwo ungeka incubation gagekwo scaling up niwe githoko kiu ndo no ko gikaita kuria kinya gikora. Scaling up is a concept that I understand. Good. Kana kindu gitagwo ri domino effect. Niwe domino kabiria kaundu kanini akagoithia kanene akagoithia no tuta the snowball effect. Good. Ni grora ndeto ici na twaitie na muthuriti wa kiri na professor reke tuwe ndeto icio cia karau tucige mweri 10 wenana 2027 wewe ugakorwo karu ugakorwo ndaragwo wewe ugakorwo ko kinangofu etugo tukwa tukaga na mundu utari no ndu areka town ni arari ndu kwa na cio ari kula karau undu ucio preparedness na dinono na IBC ikirakario ni maundu macio bote mwina itondugagiria kugatere ona inyuire maundu mati tuona mugituka surprised na ni maundu aga ndaigwaga mukiuga kuma tene ndio tukoro tukimuthikiriria gukwetera kiugo kimwe. IBC is helpless, completely helpless. How? Tondu riri ndakwira ndirari harambe primary ndirakora mundu oete giti agaikara murango-ini wa polling station. You can imagine mundu rona no thiu kana urari na ndina bicara no hari ndinayo. I can give you the evidence. Ona kwanja ndirathire kumuhura bicara njika ciara igiri uguo ndina kurenga kimwe ni kurakara arajika ciara igiri uguo kairitu by the way a young girl no ena mundu wake haha uria riu ugikuite kibeti aikarite murango-ini uria andu maraigira magikia kura nena mang'otore. So ndakura tiriri experience ya na ndaoria PO ri tor PO ndamuririe ri tondu ndingithiko kwamba confront mundu uyu ndiroria PO atiriri mawatho maku tondu ni thomete ni githomete mawatho ma IBC na Elections Act cio theri ndamuria atiriri mundu ni agire ni gukorwo haha tondu ni ndina baji koguo ni gioka ri ndinoka tu tondu ndi wa kiama ndina baji ni hetwo ni IBC gauthorizwo gutuika on observer wa constituency yo koguo ndiroka na mambire kujitia documents cia kwa ciothe gutire kindu gia kwa IBC matari nakio nigetha mahote kuni validate koguo no ngirametirie fund na ndui na passport na ki na nyamu cia kwa ciothe na details na CV na ki gutire kindu matari. So ISO IBC ri matingihota ku implement IBC ri no tumihokere githono kia mweri 10 ni hako igikwira no turamihokera ate there is IBC is under captivity meme gwataini we andu metagwo independent iriku by the way ni gutwaru ni rutwo no murake kugwira uhotani wa ngotho thikiriria yet wauga atiriri IBC ri ndina rumirira mitaratara ira agirire no rucini ri no madikirire candidate kiria ngirajuria ni atiriri what did it take for the IBC nie ni gutumateithia ndiramateithagia riu kwanja hindi ndirakorire mundu ucio hau muthuri ucio urari PO arokira njira ndukoime haha please atoimite geretie kumuingata ni aremire thigari ici cia haha ona itiaragia gikuyu gutire muthigari urari wa gikuyu maragia ruga na haha kianda na matinge muingata. In fact kofuru uri urari hau riria ndiranjiririe kurehe thina aroima arathie arehiuria na kuthutha wa manyumba macio ndina muona ringi ndiraikara hau ndirera mwiritu ucio no nginya wathikire mundu uyu to mundu uyu ni uraramata githurano giki kia haha harambe nasari tibe uraramata. What are you doing here? Eheria IBC ekenguria kingi eheria president ukakore kanja etugo riu ri jenga ndoigwa ni auga riu ugithie kuria we hari no akeigwa ro IBC security organs nacio ri cikiriku ito ndurire aikuru uguo nugu ragweta karauko hana ri tungimehokera atia kurugamirira githono gia mweri kanja ni kihuthu kanja ni aronire video cia andu aya no kanja muhete thigari ngiri murendaga kanja oke na bereti akina kanja na ngiri kanja ni aronire ito ici na ni cia service yake. What action has you the IG taken? What have you done? Kaja we mwene ri ni amenyete Subaru icio ciothe ira ihurite ku Subaru magana na ciothe ciurite anake mekirite mask naki na ni borithi mena meciga
kuna parallel force nä tå tu atä there is a parallel force na nä må korä two må kä rwo haha nä rigiji na må tiramå thikä rä ria rigiji akoretwo akä mwä ra nginya marä two maikundi ici. By the way, it's very serious. These guys are gambling with the security of our nation. Andu aya matire serious na bururi witu. Ngwiciria riria mekite mathabu makamenya ni one time na ni mekuingatwo ri. Riu mamenyete atiriri gikihoca na ri. Ni urona mundu uroiga atiriri anyitete nguri na tiri ugonde kuria kabaciki hau. Mundu wothe agikuria. That is what they are doing. Security is a serious thing. They are joking with it. Ndinathie no ndira observe. No na ni matua maku ati nduguthie na nako. We ndona mutuka matwire cira andu a Jubilee. Ndinathie wa mbere nyambe njokirie mundu urenda gukwegeka nyambe njokirie muthuri ucio kiugo iratwika ati ndio ngiratarire wiki na guoko kumwe nyambe njokirie muthuri ucio kiugo kiu kana turanyitire twendire kana emwe ri ni njega tondu icio nicio andu akara maronire maheane no gukorwo ati ni kiama ni Jubilee kana ni kuria kungiri. There should be no opposition between the DCP and the whole fraternity of or united opposition. That is one. Is it united? It is. Macio ni tukwareria perceived. Ni perceived. Hari ni perceived. Na ni turageria muno kwaga kuhurana ithuĩ enyewe nigetha no atongoria aitu ri uria maratucuthiria ri mone ona gitu na njira turagera tondu riri taru ni ndikina ngofu na ndi wa Jubilee ri kwina andu anyu ni ona mucemanio na ndanaingira wa DCP ndetitwo ni ngotho ucio mwanake mwega muno no ndathie ri hi hakirio karia ndonire ni hega no haha ndikwika atia ngiona reke njikere kiama kiria ni nguritie kiria ndutire wira kiria gitumite ngoro hano ri koguo ri ni tutige gucokanire cigo we wa Jubilee wa DCP we are one thing na tho itu ni imwe ya guthondeka bururi uyu na nyokeno tondu ni buthite kuma mutwe riu ni tumenyora tuguthondeka mutwe guku kungi wethie ndaragwa na kiama kiria guthina kio uria ukie guthina kia ng'ombe ni athi kuria guthie bora tuthondeke ha iguru. That is my philosophy. Koguo ndonathie gusupport candidate yako ni ndiramu supportire tondu ni ndatumire andu akwa akina ngofu micemanio yothe senator metho ekite senator witu ona ibica ciekuo tondu nginya kwaneko show kuria ground ni mukora andu akwa kuria na ritwa riakwa Dr. Gitai tugi support. We have always done that. Riu ri mugi support candidate witu. Yes. That was very good. Yes. Riu ona bara ito tigana na acio angi ni personally ugithi ni ukuona hoods ciandikitwa Dr. Gitai. We were there the whole night. No tuna support candidate wa kiama kia Jubilee. Dina mo support tondu riri ndikorwo ningi tukiria kigu one ndiwe gutiri kindu kiuru mundu aigua atagute kura nonetheless it was not wise for our party gukorwo ati ni mararugamia mundu matira mo support mukirendire kugenda na candidate umwe tutingirendia kuya na candidate umwe ni hakwa ndi wa kurekereria raia ikorwo na democracy koguo kaundu ko marekire ni kega no kiama ri uria kiama kia DCP kirekire ri ona ithu ni turabatie tuone ta Jubilee candidate ni ara support ithu tiguo no candidate wanyu ri ndungiuga ti mu support and I'll tell you the reason why. Yes. Muthenya mwe tukihura kabira haria handu hetagwo Windsor kiuthiriria ngiuria niki kirathi na mbere haria ni candidate wanyu agikirwo harambe ya kumutwara ground atongoretio ni deputy party leader wanyu atiriri njega na mwageithio ni riri ni mheshimiwa Maina wa Kamanda. Oh, thank you. Auga ni hindi okira tondu ni hindi atenjwa kathufu mheshimiwa na by the way next week mheshimiwa Maina ni arathondekeire maundu muno haya tutuka reke njokerie njenga Nyandarua ri na bururi twa Mugikuyu ri tikiondokeria wina kio tondu angikorwo ni kiondo ri kuria turaiguire bilioni makiria ma 14 ri ni cirari kuria ithu tiguo koguo ri ona kiama kia Jubilee kingithie kinengere mundu uyu kiria gikumune na gitiroka kurugama nake ground taru last Saturday twari tukorwo na show ya Kirĩrĩmbĩ kuria utuku twina gigikanjwo niki ndoria ri na ni ndari ready ndataraize ndo kwa tukorwo na Kirĩrĩmbĩ giotuku kuria orukarau ndoria ri ni gwakorwo na maicio ki sawa no ngirwo atiriri twatumana material twatumana na kirori ni mimi hizo vitu sikuona so na to nginya ni ndikorwo ndi ngombo wa mundu o wothe kuwa gikorwo kiama kia Jubilee gitukwata gusupport candidate ri
niona ndire ngombo ya no no rere gitahi gitukurie giti kiu ni giti giakwa aboroga mi hau gitahi giti giakwa ni njokira gwika nginya nomination karauri kirari kianyu kirari kia riri Jubilee Party ni kiora kioyo ni DCP ndukuona kiama kianyu ni giatuba ona kenguongerere kiki niguo unyitithanie muthuri uyu tamurie kana he mbeca ahetwo ni mundu gwitwo second deputy president ni mbeca cigana unengeretwo uguo noti zero no aya ya aya na hatiri giti ararugama ku maria rutite o enyewe ni njui muthuri uyu murata wakwa nginya merchandise igari-ini mbeca ciake maradoptaga station inyue murariku tondu inyue muretereire munyitiriro ni kiama no inyue nye individual o muthuri ni ndakuhe uhoro wake tondu ndakuhe uhoro wa mundu njui reke ngucokerie kiuria kiu candidate witu ri eho ithe ndarahota kuhoya kura etagwo kigwa ithe ndarahota kuhoya kura engineer kigwa na ithe ti mundu tariu ri nie kina ngobu ri no ngangwitite we tondu wa DCP undeithie kana uri ungi okiandeithie ni ithe ndirora nie ndiraruta wira wakwa ground haya we ithe ndurira wira uria araruta kiama he haria giukagira kiama wona gia kunengera tigiti kuma hau you are not for your own, you belong to that party, and that's where you begin to build that party. Mundu witu ni okira kiheo tigiti agicoka akirekererio kana na mundu mugina na iguo ndireraga ona ni kuga atia gitahi akirekererio tondu riri ithu andu aria twigukwa we are senior members of this party, Jubilee Party, ni ndendire ona ni kuona atiriri ikiama giki ri ni kiratu mobilize ithui tondu ni kiama kina structures ithe tiguo kina organ ya elections thini witu twa magiri moko matumobilize matutware kana nethi kuma kana nigire turugame na mundu witu ona akirusaga ri mundu ucio tondu ni wa kiama kiu ri oneke ni arugamwo nake mathakaru ni araikurugite kuria muthenya umwe tukona ni arugama na candidate wake ona kiujuri twana maruto macio kiama giki gitu ri Zaki maragitura ku marori iguru mariko Zaki na mwana twako ni ndia muonire ku hatiri undu ni Zaki ratura ku ndigota no angikorwo daraki no amenya niki kiratumire we gitaini uri kana totarari karau dirari ni turari ground na niki uri gwa gikwira atiri ya nona muthuri uyu urona haha uyu ni tukauma haha akauga ndathie karau muiritu turai nake ogwitwo Monica wakiri muthoni turai nake kuria ni agiuka araumite haha wa kiama kia DCP arauga atia ndathie karau muiritu kwirutira niguo inyue a Jubilee murariko magire kwirutira niki tondu we uratwira atiriri ndi ku observe which means there was not boot on ground. That's it. Simple as that. Whose mistake? Tutanachoka kuri werite ketome turikania na muthuri yo hanini hena mahitia nigucokanirie ri wina mwihoko uriku ukiruka mana kiama kiu aikurugitira support candidate ni uratiga kegwa nitugujeka utiga na kegwa icio ni gathirire ira riu ri akorwo magitahi ukaruga mana kiama kia Jubilee 2027 na no uria giatwarithia kegwa ri ukiruga mana kio giake ndina mwihoko tondu party leader witu kana patron witu ni makoretwo magitwariria in one way or another na magatwira uria tutanyitwo kana uria tutanyite koguo ri hena mwihoko kiama giki ri ni gikuma ki more vibrant na kiume kiama kiega na kina hinya na ni tugugitwarithia nginya haria tukuho no riri tutire turakinya haria hakwirwo atiriri ni twakinya mwisho haha hatire na umithio koguo ri ni effort ciakwa na input ciakwa ni nguheana gwe kiama kia Jubilee nginya haria ngona riu giki kiama gitigu kundeithia ni ngamenya uria ngera andu aitu na ni tugire undu ungi ni ndi wa Nyandarua thauti ya Nyandarua na kiama kiria gikuo kana ciama iria cikuo tondu no nyingi andu aria makahe kura ri ni makanjira atiriri gitahi atwarora ri hatirathi wega no ugerie kura mwena uyu na ni tu timelines cio ria kwagirwo ni gwikwo koguo ri presently ni ndi Jubilee na ndi ho gwikara njeterire tukagia na Jubilee urore uguone kiura roga ndiciaritwo Jubilee ngure jada register ndi mugima ta member okay jenga ni gutuikirie ri tutigitie ndeka igire original riu hena andu marauga atiriri riu reke twehere kiama kia UDA
kiu tukige mwena tuke kuri nyamu no murabatithia United aga mwameta United alternative government Debre eketwete ando aja ngari ha nä ihu tå ratumå eketwete tumura ha ajo muthuri kamanda njiro na nä atiga chai atä tå ire ciina mwako muno mena majipia na mama nä tå gå kana ngoima twakie mwaki tå gå kana ngoima tå rä yange United ino njengari we nä å twanori horo wa muthuri uria wa kure wa munyoro Gachagua on mobilization yake nä tuona uria mekana kiama giki nä wega ikuo thikiriria ha riu nä tuona uria Gachagua eka kuria karau njenga riu andu aya ri nä macemania metha-inä njenga haha hena Rigathi wa Gachagua haha hena kiama kianyu kia Jubilee Uhuru wa Kenyatta hena kiama kiu kia Martha Wangari wa Karua hena kiama ona kituge guku ikoini gya Kalonzo na icio ingĩ no Rigathi wa Gachagua angĩiguithia andũ atia njenga atĩ wĩra ũyũ wothe ndĩraruta we ũrĩ nyũmba ngũnengere ngogeno nĩ kĩrĩa kĩrĩa tũrageria kũria ndamenya Agĩkũyũ aingĩ arĩa maratwara marauga atĩ marenda Rigathi wa Gachagua kũrĩa faini effort yake capacity ya mobilization ndangĩruta wĩra ũcio wothe njenga atũketerere ũya wakwa rĩu nawe nĩ tondũ ndaruta wĩra ũyũ rĩu ũkae rĩu wĩracirie kwĩna conversation ĩtarathia na mbere ikua njenga uge nä ndakå rugä ra nä ndagå tanukä ra rä u meria twambe tå iguithanä haha wa mbere you know you aim the sun and reach the moon hingo ciothe å kä ambä ria thabarä nä å korwo å kä menya kå rä a å rathiä gå tirä må ndå wambagia thabarä atä reke nyambä rä rie thabarä ndakinya na haha kagio rä nä ngwä ciria kå rä a ndä rathiä ä ngä ciria å gå thiaga Eldoret to gwä coka å gwä coka na gå kå tondå Eldoret ndä thiagwo na kå kä baki atwä raga atä rä rä å ngä korwo å gä tå ma thabarä rä ya gå thiä bå rå ri wa kå rä a Eldoret rä wä kore gä thii rä nä å rire ngå geragia gå kwä ra atä rä rä thabarä ä no ya kå ingata thirikari ä no rä kana wä ra å yå wa kå ingata thirikari ä no rä tu wa må ndå å mwe niä ndä ta må memba wa kä ama kä a DCP rä no ngene må no kå ngä kinya presidential candidate å rä a å gakorwo kana hihi å rä a å gathå rwo rä nä wa kä ama gä akwa kä a DCP. There's a lot of advantages on that tondå ingä gakorwo nä ngå thå kä rwo wä ra nä andå akå rä a ndä renda mathå kä re wä ra kå rä a gwitå Ndaragwa rä ngakorwo ndä må memba wa the ruling party niä må ndå å rä a wä harä a rå gongo. So that is the aim, but remember all of us waima kwä må ndå gwä two Kalonzo waima kwä må ndå gwä two my party leader Rigiji wathiä kwä må ndå gwä two you know akina by the way even akina Sifuna and the Rex we have one goal neo goal wathiĩ kwĩ Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee the goal cannot be changed twambe tũithikarĩrie hau the destination ya thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩ ndĩngĩcenjio na destination ya thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩ nĩ kũingata thirikari ĩno yehere urenda kuga focus the focus cannot be changed exactly it will call for enormous amount of sacrifices harĩ handũ hagakinya tũcokerie ciugo cia George Saitoti there comes a time when a nation is more important than an individual no ndikwenda to preempt tondũ na wale tũracindana nao rĩ mangĩkena mũno rĩrĩa tũrenda go preempt nĩgetha twanjĩrĩrie gũpintĩra andũ arĩa maratũthikĩrĩria harĩa a confusion kana tũgerie gũpintĩra andũ arĩa tũmera atĩrĩrĩ angĩkorwo ndagakorwo arĩ Kalonzo rĩ inyuĩ andũ aikamba mũtikanaikie kura kũu. We cannot do that. We are telling our supporters, even my own party leader in many occasions no thake video ciothe harĩa oigĩte na kanua gake atĩrĩrĩ verbatim that tukisikizana ni rĩtwa tukisikizana rĩ ũngĩkorwo ndũrahota kwerethera rĩ reke ngũtarĩrie tũngĩiguithanĩria nĩ tũngĩiguithanĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ there will be a sitting that will be the defining moment, the eventual barabara ici ciothe. And you know hii ni siasa na siasa ya gĩtĩ gĩa president will never be done in this country until further notice. Niĩ nawe tũgakorwo kũrĩa kwa Sayuni nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩhoera gũhura tũrumbeta twa andũ arĩa angĩ gũtirĩ hĩndĩ siasa in your lifetime and mine igekwo without regional consideration. You have to bring the regions together. tahero rumwe runene kwanyu rũĩ rumwe athiĩ gerete gwitũ ewacong'iro gerete mũgũnda witũ hau kĩanda. So nĩkĩ kĩbindaga ewacong'iro yumĩte kũndũ gwĩtagwo yumĩte iria rĩ harĩa rĩtagwo Olbrosat
he njũĩ ingĩ ciĩ mĩena-inĩ He njũĩ ingĩ ciĩ citagĩrĩra mĩena-inĩ. ewa Song'iro. no ngakĩanda nĩ ndĩramenya ũrĩa mũrageria kuga atĩ karũĩ kanini gatingĩtĩra karũĩ kanene. Let me tell you, I mean karũĩ kanene, rũĩ rũnene rũtingĩtĩra karũĩ kanini. The eventual destination kũrĩa maĩ macio mothe marĩthiĩ tondũ matingĩra rũĩ makahorera, maingĩra rũĩ magathiĩ, mũtikangererie gacĩra kau tondũ ndĩrona ũrĩa ũrenda kũnjũria. The eventual destination nĩ iria, na iria rĩu maĩ macio makinyaga kana rĩki ĩyo Lake Victoria mothe macamanagia, ĩyo nĩyo twĩna bata nayo tondũ kũu nũkũ meri ĩngĩrũgama, meri ndĩngĩrũgama rũĩ-inĩ. No ndũngiuga tũtigakũgereria gacĩra kau na tugire nĩ ihu tũratumwo. Na nĩho ndakũnda Kũu no mũtarĩria nginyagia every channel. atũra ndakwĩra atĩrĩrĩ nũkũ rũranyita kwanyu ndaigua wagweta rũĩ rumĩte iria-inĩ, reke rĩu ngweherie rwa iria-inĩ tondũ rĩu nĩ gũtuthũ rũcoka by the way rũkora ũkaumĩra ngana aya tũkĩaria ũhoro wa Chania kana rwĩtagwo Ngarĩng'iro. Ngarĩng'iro nĩyo ewa Song'iro koguo ndauga tugete rumĩte Aberdares rumĩte Aberdares tweherie iria he tũnyamũ tũnini twĩtagwo tũciĩ tũthima tũciĩ nĩ rĩrĩ nĩ ũguo tũkaga oro ũguo njega tributaries Kahora kakirĩte. tũkorege kũria tĩrĩ ona korwo no igua mũthuri ũrenda gũcokia ĩhĩ nĩ gũcokia na nĩgũcokia tũgĩcoka twamba gwĩkinyia Ndatũikĩria. tũroiga atĩrĩrĩ mũthuri ta rĩngĩ ena kura icigana ona nĩtuguo waguo ũhoro wĩgiĩ regional politics na Keng'ania rĩ ena cigana ona no tweherie maũndũ macio mothe tũkĩrĩrĩ kũu mũraikagia kura no arĩ kura nyingĩ no arĩ kura nyingĩ nĩ Sami nĩ ngotho nĩkĩ kĩratũma wĩrire nĩ DCP yacoketwo no eheria UDA yacoketwo no yacoketwo nĩ kama kangĩ itaramenya hau ona nona kũhũthia yacoketwo nĩ Jubilee acha yacoketwo nĩ Jubilee nĩ Jubilee nĩ Jubilee weheretie UDA rĩ nĩ Jubilee reke ndore nyamũ ĩyo tondũ nĩkĩ kĩratũma ndĩrakĩmendia ndĩramaga rĩu njenga tũkuga atĩrĩ conversation ĩno rĩ ĩrĩnyita bata na kuga atĩrĩrĩ ũhoti wakwa na andũ arĩa manyumĩte thutha nĩo ndĩrathiĩ metha-inĩ ti mawĩigui ma ngoro tondũ kau nĩko ndona mũthuri ti engineer Itua arenda kwaga gũcokia nawe tondũ ũratuona tũramũrekaria ũrĩa arenda nawe nĩarenda kwaga gũcokia tũkauga atĩrĩrĩ metha ĩno rĩ tondũ nĩ gwĩthio rĩ ndũĩ no ĩkĩhũthĩrwo na karaũ nĩ twathima na icoka no wĩna hinya njenga ũkĩra ũrĩa ũngĩ tũgĩthiĩ metha-inĩ ini no nĩ Kamũtange rĩrĩ. ndĩrenda mũthikĩrĩria anyi twĩna ithaa rĩngĩ ũnjokerie mwara ũcio nĩgetha ngũtarĩrie ũnyite wega. Regina aranjĩra tũikĩrie nĩguo tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria na no nginyagia tũkĩrĩhe matawa maya mothe nĩkĩ nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokeria andũ a Karaũ ngatho nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene. One, kura 35 na magana mana message rĩ icio ti kura igĩrĩ na acio ti atĩ nĩ andũ matarĩ maũndũ ma gwĩka na nĩ ũramenya andũ thaa 11 yakinya maraingatĩrwo raini-inĩ nĩ andũ marekire atĩa kwĩna icio 35 cianyu kwĩna ithano cia UDA ũgĩkũrũka ũguo rĩ mũrake kĩndũ 70 or 60% around 80 no tika tano tuga total voter total voter ni 73,000 na magana maiguru 35 ni tũgũcitara tondũ kwahingwo thaa 11 ti ngĩti ĩrahingĩrwo mũrango aya othe mararĩ nja matagũikĩtie kura maraingatwo. Kaitũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ mwageithio nĩ mbote kwa wote etagwo Ngamini Ngamini aranjĩra ona oro rĩu arĩ o kĩrĩa etũmĩte arĩ o Karaũ hĩndĩ ya gũtara nĩ mũcera mũndũ ũgĩtwo mbote geithĩka mũno Ngamini asanti sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ reka itũikĩrie. We come from a society that has glorified marriage, okay? That you are not important if you're not married, both men and women. It's a status thing. There are men who've married because it's going to elevate their status and for business and for whatever.
not because they really were ready to become husbands. I'm not looking for someone who's looking for a wife. I need someone who's ready to become a husband. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Any etekia kana oke wone twina project njeru chwa goko githioko mugondo no wa 50 by 100 na turakwenderia bei ya girigana rimwe ria 50 cash wona njega Proti ici turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000 bwana ndoka wira witu muneto igwe ni gugwethera migundire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda harimo neighbor thitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane kureho kuona mugunda ni o muthenya na ni free ewe ke mwana loti cito cikoragwo na ready title deed wagura mugunda atugakunegereria title deed any Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya? Yes, oro hau twina kindu twitagwo battle of the arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odoge tugakurehera basta move in the mixes mwaki. Tushafkia. Niegeto DJ Quiver. Na niegeto Nono. Hadisi ya manake tall, dark and kind. Nyitana ramwe na idwe each and every Saturday. Kwa jedha inya sio tuko. Nyegia dha dhita. Party Masters. Igatho nyingi muno rucini ro muthi ni guthina mbere na guikarania na ithui kigoci wa oimiri nake ni amugeithia muno na njiraga nduma ciari ciao na wira wari wao amatikanetio nduma ringi na mundu ungi na ni tukwaritie rucini nyingi na muthuri ugwitwo Dagitari Nyamunjoka. Dagitari Nyamunjoka Fridays kaingi tukorwo na athuri acio eri haha na manjira ndimugeithie muno tucemanie Friday ringi niguo njenga athuri ato tukumaigana hena maundu maigana ndathoma haha andu maroria tungithoma ki o tugicokagia kiuri kiuge tungithoma ki kuma riu ha guthie na mbere he uhoro ucio wigie ni nyonire ndumiriri ya ruko handu andikite ni ndakonda kuoria no anyone o matinoka west they are not interested in whatever is happening in the east or west or the east kugo kirari mana ihi ni kugate hihi kurigana kuria turathie ni kugate na bagire na andu marugate rere njenga no muranyita ciuria icio turanyita that now the president ena opportunity ya kumenya agikwe matire koroni ciake so is this the high time nake akifange ati araheanire resources no hoti uria wothe angihota kuona hihi ngoro cia mugikuyu kana ikuororwa ni arathomire githomo hihi ni atia angika mwaka umwe kuma ha guthie na mbere gwiciria undu uria mwega ri na muhuthu twambiririe na kiniki tungithoma ri na tufundithie bururi we wothe even from all other regions moving forward and more specifically githurano giki giukite it will be one of the most difficult elections in this country in our times tumenye gwikia kura ni undu umwe na gutarwo gwa kura ni undu ungi na kurugamirira kura icio wikirie cikorwo ni ciatarwo uria ciagiriire niguo undu uria very crucial twacuthiriria maundu maria marari kuria all kalou ni twegwo tukorwo tukihota gukorwo twene githomo kiiganu ati githurano gia 2027 hari bururi uyu tukenda ikorwo ihana ituika ria ki tondu haria thirikari ino icoketie bururi ndina tucokia uria maugaga the Moi Kibaki moments ati niho turenda tumucokie magitwira guku matucokirie ona ti haria Moi atutigire matucokia handu horu muno in other words matucokia rivers makiria ma miaka 20 koguo ni ngera Mugikuyu
Mukalenjin na Mubaluya na andu aria angi othe from all the regions kura tondu William Ruto wika na bururi naguo ina direction yayo na nitumioi ithue ta bururi wa Kenya tuikie kura citu na tucirugamirire na tutikwa guoyohio tondu kro andu aya all karone maraguoyohirio mauge matikurangira kura icio gite kimutingironire koro kirare githurano kia mweri 10 capacity yo ya kwirangira ri ningirareho niguo ndenda kuga atiriri tukiroro ituga githurano tuka kawaida nona guko ground ithue na mrengo witu ya alternative government twina raia othe a bururi uyu tiga aria nini hihi marika kana aria mararia kwa Ruto koguo tutigakona bata munene muno wa kurora gite kia mubunge giathie atia kia gavana giathie atia gite kiri ithuothe twakorwo twi focus na kio ri ni kia president tono ngikorwo mubunge mwega uthurirwo tani uria ngathurwo ri ucoke kuna president arakuhe resources ri president urarani bururi downwards ri onawe mubunge andu megukumeneria hamwe koguo ri ici ingi citu gukutigana nacio koguo igate the lesson turugamirire gite giki gia president na hu niho ni wega kwa admit when we have somebody like Ligi G in the tallying center, people like him, people like me and others ona kona ithu no turaro acito kuria, I think we need to guard IEBC tondu IBC hena uri ramiran no gwetire riri Eldoret no gwetire ko ni gwetire okay 2013 tugire twina njenga andu ithuĩ tumurika maundu miaka ĩrĩa twina nĩ mikinyo tiga nĩ bote munini hari ithuĩ ha bote nĩwe munini hari ithuĩ 2013 ri kwari na ndũrĩrĩ igĩrĩ kwari na ithuĩ Gĩkũyũ na Kalenjins na mũkiuga miaka 10 ya Gũkũmi ya Gũkũmi 2022 hagĩũka William Ruto na Rigathĩ Gachagua kiria mekire reke ngwire tukurikeria riria aria manakorwo thoni-inĩ mareroreire mbica ĩyo ũguo marona ũrĩa Agĩkũyũ moigare no nĩ mwana witũ nĩ maregare mareciriria atĩa tukiaria ũhoro ya Gũkũmi rĩ na ya Gũkũmi rĩ ithuĩ nĩ twanyitire ũru kana mũgĩtaũra ũru atĩ mũreciria Ruto oke atuĩke president miaka 10 aca maugaga atiriri presidency ino itu twinawe ri wewe munyinyi wakwa ri ni 10 you are such a politician wewe leo ndende tike musiasa pio theria wega tondu kwina andu marauga atiriri kwai na miaka 15 ya Kenyatta he andu hagwekerwo tucokira thutha miaka 15 ya Kenyatta miaka 24 ya Moi miaka 10 ya Kibaki miaka 10 ya Uhuru leo ningi ya Dr. Ruto icio ciarĩ no ngorio kana hindi yo turukiari horo wa miaka 10 kana 24 kana 15 ya Kenyatta ri tutiare na katiba ya iho umuthi presidency ni na nikio gutwikaga wona da ku nominate ta running mate wakwa we have a joint ticket together no wona guoka guthurano haria turathura Uhuru Kenyatta no ni turamenya behind this is William Ruto koguo ri hindi ya marari horo yakwa 10 ni yakwa 10 as a presidency ti yakwa 10 wewe ugathia yakwa 10 na ni thia yakwa 10 aca ithu ni thio to interpret ira uru na hatiri handu mugathe Uhuru agwetire na kiugo ngakunengira tuke president 10 na ni ureke thia yakwa 10 aca na kiugo wonire after 5 years ni kwanjire kugena kiugo okay no okay doe weri gwada kwambĩrĩria hau gyaku ndũngĩhota gũcokia ta kĩo kĩaguhatithia gyaku Nyandarũa ri kwanyu kuria Nyandarũa muriganĩtie hau mahake o mũndũ na nĩ ũgũtuĩka ũgathikagĩrĩria nĩ ũrĩgĩa na kathĩna kamwe hanini kwanyu Nyandarũa ri muriganĩtie na Rift Valley nĩguo na mwena ũrĩa ũngĩ mũkarigania na kĩ na Laikipia na Nyeri koguo siasa teta cia kwanyu ri itihana cia Nyeri town itihana cia Murang'a kana cia Kiambu rĩu nĩkĩo tũkũragia kĩũria wona kĩũria gĩaku nĩ tofauti siasa cia kwanyu ri no ciirwo ni Kolini ni kugate ni identical na cia Kiambu cia Nyeri cia Kirinyaga they are very identical we ithuĩ twĩtandwa witũ Nyandarũa we are
part of Raja, what we used to call Central Province. Andũ agwitũ Nyandarua ona gũtuĩka nĩ gũsettlero marisettlero kuma Kiambu, kuma Nyeri na kuma Murang'a. So gũtirĩ mũndũ wĩ kũu gwitũ Nyandarua ũtarĩ na the ancestral homes kuma Nyeri, most of them kuma Kiambu haha na kuma handũ hegwĩtwo Murang'a. So in other words, there's no difference between andũ a gũndũ gũgwĩtwo Nyandarua and the rest of what I would call Murima people. Okay. So nikio ona nginya meciririe na mekira ya maundu yothe twiciragia na twika maundu undu umwe. No he kiuria kiorio haha ikia ya ngukumi na ya kukumi. No ngukuhe na ngerekano. Mwene muoyo riria ahunjagia nigetha arutwo ake na andu aria akoragwo akihe ndumiriri manyite amaheaga ngerekano. Akamenya ni kwari gitonga kimwe gikigetha gikihuria makumbi gigithunurira Ngai agikira kirimu giki ne ngwenda muoyo waku tuko umuthi. Umuthi ngwenda gugucogeria kiuria kiu na maita meri. Ati nyi andu akire mari mutigakuithio murigo wa nyamu cietagwo ya ngukumi yari na Ikuru kuria Fara Stadium kana yari slip of the tongue ya muthamaki witu ria turari nake ri, it doesn't matter. Ati igi ungiandika mundu gwaku mugunda umuthi umwire we niwe uri ngamagira na ndi ng'ombe igiri cia grade cindutagira iria ringi acoke rucini ugiukira wiciritie ni ndawa iria eguka akurehere mukamo wa ng'ombe imwe ametinitie mukamo akarehe nyumba no mwira gakame wengi ni nyumwe kuo. It cannot happen. The reason as to why twina mathina na thirikari ri, we didn't if it was a good presidency, why would we be changing it? But it's a bad presidency. Ona kana Uhuru ni amaanishite ri hindi wa kiuga ri ni acokiria giuka gicenjia meciria king'ang'i kingiuma maini gioke gikwire nguo ina homa ona ndirahota kuria ungimikararia atia no ingire maini ukarore koguo haria twahitiirie ri ni haria tutambite gwitikia uria twambite kwirwo. But the truth of the matter maikarangania ri ni amenyete handu hatihe tihega na ni mukami uri utinitie ng'ombe mukamo handu ha kumikama nigetha ruhiu akamikama u ni kunina aranina ta wiyurie kiuria haha ngong'orori ungiuma ri na ndirakuhe example ri haha ri mararaunjire gataraca gakuma nginya haria at a cost of 3.8 billion gataraca gakuma haha nginya haria kamita 500 800 meters. No, it is not 800 meters. Tiginyo. Ni thimite. Ona tuima nawe ha tukugera ho tuthime. Twajie kiambiriria na tukinyie mwisho na tutigakore Subaru hau iguru. So tukwambiriria ko tuguthi kumithima at cost of 3.8 billion. Billion imwe ri ni milioni ngiri. Milioni ngiri. Ikigura ki? Karenda cia guthima twini. So express yakagona bia cigana. Ona ndira gucoka kwa expressway, which was a JV or which was a PPP. Ndakuhe example na one thing wenda tugithi ciothe no tukirore no kilometer nie ndakwira atiriri ona ungirora ri ndungitikia. These are things we can go there and do the BQ. No gwikire BQ ya daracheo because I can be able to calculate the materials used in terms of quantity. No hote gukalculatera. It is ridiculous. Ona ndungihora gwiciria ni mundu wa kurenga mukamo agatiga ng'ombe eki igikua. No riri uririe which way United tutana rekia Utana United hekoria itekwendaga ure that outcome ona kone murenda guthahia muno na no amethenda turariona inyuĩ guku Uhuru akiuga ya ngukumi yako njega turiona nawe guku ithuĩ turi mitambo we ni njui no ko mwakire mabiacara-ini mutiahota kurumirira muno maundu maya kiuria kiria giatuma ngurie haria Nyandarua riri nigukuria twaikiria gitumi tondu twacera muno ona thutha 2007 no ndakuria kiuria atiriri kuria cio mwitanaga thoni murari nao thiini wa thirikari-ini ri orira maronirwo guo kurathire ri. That's a statement to the president. Yes. Na to the president kuga atiriri he has also a primary constituency ona kinyari kuria oimite kiuria gauka kiuma atiriri kiria murenda kurega gucokia ori uria mararia njengari na ori marathomire atia tathikiriria bururi wa Kenya ndiritu ni ukinyite handu ha ona ungikorwo we witu na ndungituteithia tutingikunyita mbaru. Na our generation is thinking differently, and I want to tell you this categorically. Na nikiorona our older generation and us, we have a difference in thinking. Ona kuri kundu tutendagwo na urameno ni undu wa mwiciriria waku. You cannot change your thinking just because you want to belong somewhere. Because urageria gucenjia we uria ubitwo na uria uwi nigetha utuike kindu kingi utari. You're just pretending. Be yourself. Na kiandu makumenya uria utari. We do not agree with the fact that no gucagure tondu we witu and you can do nothing. Ogeni na bururi ri kayo kauni na ndeko ogeni na bururi we na ndagucaguria tondu tutuwainwo ukani na bururi ndi bururi ni ucio gutagira kuruko ngeithii na kwa mweri gutikaragwo. So what we are saying,
we want to go into the capacity of leaders as much as nijue ni mukwenda guturingiriria reke ngikwire delegation ile rari wa Munyoro the other day ni andu bururi umwe wa kuma kure kwa Kalenjin niki maragirite ku niki maragirite ku they can already tell in deep into their conscious there is a problem here. Communities ni irakinya handu ikera muthamaki wao we na hau uguo urenda kugera ri handu hau hatiroka wega na kaundu kau uratwira ri gatiraingirana so eko ni gutumirwo atumirwo andu acio ni undu wa kindu kiria gitagwo Trojan horse. No reke nyambe njuge atiriri ni marathire na maranyita ugeni mugeni ni rui matinarara ni makindukire kwao. The fact of the matter they came na ni maragirwo na marenda kuiga, but you see it was also a reflection of what happened in the Muriadikil by election. Ongerora kure karao maroni kura ngiri 5 no Muriadikil tuonete kura ngiri 10 na kido, so it was double. You can tell ithe ndukota gwika ati na taru ona kara ongerora ri it's a bit cosmopolitan because of the flower farms and others. They are big. Those flower farms ni nene muno urakora one flower farm ina aruti wira ngiri 2. Who are they? Muno bakoro mari andu akuma kure githi na kuma na kure kungi. So na rira turera andu tutikwendia ruriri ni maranyita ni ruriri ruko turera tutikwendia tukura tu matina heo ni andu ni hikari akane original people akara oni nginya musumari by the way rarugamite no koro no ndikeri no gutirihire haria ngukwirite uhoro wigi United Alternative Government. There are differences. Ithuothe twina mikururo ya ngara tofauti. Ithuĩ gwitu kwa DCP turi na uria twitikitie na twina kiria turarutira wira. Our colleagues from Jubilee na mutongoria wao mena atongoria haya of course is Matiang'i. We can see it is aiming towards Matiang'i. Hena kiria mararutira wira na nimeka micemanio yao tutakoragwo twiho na tutathia kumoria by the way tondu tu United Alternative Government tunengere immunity cianyu cia mucemanio uria murekite. We don't do that. Micemanio ni ronire mundu gwitwo Eugene Wamalwa is part of our group no ena mathina make na kuria na tembea ni araimire kiama giake ono ria ndona heungi nake waingira DC UD umuthi o akiama kiu kia mundu gwitwo na okay asifuna nao ne wacio mari na to challenges tu wao kangata ni ama join na kude mareka maundu mane mage eventually there will be a round table. Wewe ugiukana nyumba yaku ri hindi akwagire na nyamweta go coalition umuthi ukatiba itu ni koragwo gwitikirie o form a coalition ire muthia muka register na muga present kindu gitagwo a common candidate of a coalition, but that coalition is made of different parties. Sita o coalition partners. Even in this particular thing ha turorete that will be what no azimio hindi Uhuru arageria kumiriokia na hatigera kiria. That's a vehicle that is just right there. Hindi ria ndo magaikara thi of which individually ni moyo no kuregia na challenges na morito makugeria kunyitithania nyamwe no na morito mamwe mari kana ndo ta zone hindi urenda kugatirire guku ri ni zone yake nae uyu ndagekiona but from what we have seen in Karau you don't have to force the zone. Iconic gutuma akuma hitanie don't force it. Let guys vie ogoje gabo yenda kurugama reke arugame ni arugame na kiama kiu arona few as long as it's within our umbrella nigetha na matu weka campaign ri we are going to campaign and ndirigwa mundu gwitwo muthuri wa kurekera ngofu ni agweta uguo when it comes to the presidential ona dekira hinya wakwa thini wa gitikira ingikurungietha hinya wa gitikira presidential no ngekira individually no na akiri na turarugama nake ni DCP na ke Jubilee ri agietha giti giake kia bunge ri ona ke no arekira hinya thini wa kindu gitagwo the presidency so mahinya maya maitu be ukorwo me hamwe nginya ndaika ya mwisho they will have to do haria no nginya kedekie no nginya makorwo mari hamwe exactly no nginya makorwo mari hamwe na how by the way I am dirikire na giti nyitite thini wa kiama atikigi advisory or otherwise no ta mu member murumuri no hote kumera in a language they all understand that the United Alternative Government principles have no alternative other than coming together. There is no any other alternative. Unfortunately, for you, our principles, you don't have any other alternative. It is not like tunasema isipoenda namna hii tutachukua hawa watatu tushikanishe. No politics botere. It's about to get in directly. Politics is about interests. Nego. Ito dona toroga no ginya. Yes. Tunacheka haha ri. Tunire musaria. Nawe tagura majo ini Ruto. No ririkane. Gwathi kuria nyamu ya BBI agaga njira njengari. Tuonire othe ri muthuri witagwo musaria ri auga athi kwiki. Niko ririkana kiundu kiu. Dona ta uraria ta urehita. Iko ngiumira kiundu ta kiu.
itondu mane maundu twi nawe njega tukona guku kona gandu maruthiriria ngama karuthiriria ukona mucaria ni athia gwa atirire ni kurigana na uria ndona ri akandoka guku kiundu iki ni kiuria kiria uregire gucokia kuga atiriri undu ucio wekika Kalou Njenga no aheoco president mweke wa kuona atiriri agandu aya ri so ari na alternative onake o uria na inyumu uga atiriri kurigana na turonire kuria Kalou ri ta DCP ri kana United Opposition yo mureta ri muna mwaka wa kwebanga mwaka uyu ni maundu mari ku Njenga hihi megwikika megotokekia wali very well. Politics is about interest 100%. Interest vary na mundu wi kuria urathikiria we kuria Shamata na we kuria gwitu kiria ri ndiraiga atiriri interest icio ri ni ire ikiro ni kuga atiriri there are interests that are bigger than others. Ni kuri interest ikoragwo ciina hinya cia ndume na ni kuri interest cia gika koguo kwina ina hinya gukiriria ingi gitagwo gike ndaiga atiriri our interest as a nation that supersedes any other thereof iria nene muno gukira iria ingi yothe ni kuingata President William Ruto. Gutire interest yani ndirenda ndirenda kunengerwo ndirenda it cannot be bigger than that one. Tono nginya twambe tuhonokie bururi na nikio ngori ndakwira atiriri onao magithie metha-ini ri that is at the back of their mind. If anybody is walking into that table no nginya agathie hau akimenyaga atiriri ithuĩ foot soldiers ciao ithuĩ thigari ciao cia bara na twĩ thigari ciao cia bara ri ni tugite no nginya tukonkera tuhande federa haria kirima iguru marangi ma federa iria mekurehe ri nio moe ni federa kumekurehe kana federa wetu kanita na rangi wako wa green igekirwo ka red kanini igekirwo ka blue kena kuria igekirwo kanyamu keha getagwo ga sky sijui ke ka na gachoro kaburi ona kana igoka ina kaburi na gutu na igoketukanitio na gatutura karia ga thayo ona wenda guciikira hau ciothe tunengere federa imwe iria tugutwara ta munya ukirima iguru tumithecerere hau because in every war ediclareagwo ni mwacinda rira federa yanyu ria bata hende twaheirwo wiyathi wa bururi wa Kenya federa ya Mungeretha ya cuka ni federa ito ya batire kiria turenda gucukithia ni federa ya Huirubaru twabatie federa ya kiria mugutu inyue mwathi muikarathi dami o mundu arehe dami yake tutume federa imwe na haha ti tafadhali by the way and I want to tell you even our principals are very well aware that on our principle you are as good as the people behind you. Na andu acio ri nio magutindikaga na nikio gwitu kwa DCP tuga ne guthikiriria maundu maria maingi tukorwo tukiaria na guku mbere ri ni maria twiritwo na guku thutha tondu uyu niguo hinya witu taru ta ici ri ngiaria uguo ri maundu maria tukwaragia mao Kalou ri ni hinya wakwa no ukire hinya uria uraririe Kalou. The biggest power area twinayo nginya umuthi na maundu maria meguthi na mbere ni andu aria 35,000 mararirie na mugambo umwe. That's the power. Ucio niguo power. Koguo na principle agikinya haria ri ongo ni taru turai na andu a Wiper turai na MPs ya Wiper othe marari kuria tureka campaign nao marahetwo nginya nao kuria marathi kwaria gikamba amunya kamaro kama atu hata igizini kana tutaleta kamuti na tukauthe kana tukakimera guko na gutire mundu winu kuga ati mara ciara miti guka kuhanda. So all I'm telling you is simple, that the common interest ya kuigata thirikari ino supersedes in other na niguo twiragwo na mutongoria wakwa whenever he goes for a press conference I am verbatimly quoting him ne akoretwo akiuga no nginya nage tore yangi. So ni no njuke metha-ini nguthe metha tumeja twaranirie no gutana hingo ni uria andu mahingagirwo makero mutano ima hau muke na one decision. Haya kaijikiria tugicokereria ni tukurania andu nao marora makauga tureherei Kalonzo cio tureherei Matiang'i tureherei his excellency mundu gwitwo Rigathi tureherei ndugu Martha Karua the Iron Lady tureherei andu ayo othe mucoke mutwitire IBC ithuĩ tuge atiriri ithuĩ twita andu we the people twauga ni Martha Karua twauga ni Rigathi wa Gachagua kana twauga ni Matiang'i kana twauga ni Kalonzo makauga atiri ti kwihingirana na kou ati mutwire mwatureherangania murehei na ithuĩ tuge ono etukenda arugamane na William Ruto ni andu marauga titini na gutuma hithie ri Njenga ri uguo
bote arauga nĩ wega no the only guarantee ya gĩtĩ constitutional the president and deputy president icigire kwĩrĩrwo ndiguo kana tiguo icio no cio ikoragwo irebe-inĩ ici ingĩ nĩ cia kwĩrĩrwo nĩ kuga atĩ rĩrĩa twakuhĩrĩria harĩa Njenga gĩthurano na ũguo gwathire ngorwa nginya Rigathi makaiguana kana mwana ũrĩa ũngĩ mathawangari wa Karwara gũkirwo atĩ na marekithio interview no ririkane the factor Njenga ya gĩtĩ kĩa running mate deputy president ũyũ rĩ hihi ĩno nĩyo ĩkũ-define gĩthurano gitũ gĩa mweri 10 wena na 2027. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Mwageithio nĩ Peter Njau Peter Muchiro nĩ njũĩ ndĩagethire makĩrĩa matharũ mwenda Muchiro ndanoka Karau etagwo Larry One ayo ndinoka Karau gũ support kĩgwa njĩragwo fikabu yake ĩhĩtũkaga kĩndarĩ thaa kenda ciũtukũ ndũndũ matharũ mahota kũhohera njĩra ũrĩa marĩa kĩgwa kĩgwa mũrĩo tũkĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Kai nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. O ti mũgũnda wa Edeni, o nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo ũguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana maĩ na thitima nĩ muona ciekuo nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda na mburoti ici cina ready title deed thogora nĩ kuma 499 wakorwo na kĩũria ũkate gũcokerie ũkĩonaga tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkiria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811 *273#. Nĩkĩ kiuru ona messages ciaku ĩrĩa ndũnacokia ndikwĩra thĩna na mũthuri guo mũcio nĩkĩ wekirwo mwathani Ngai ndũnjiguĩre tha baba ma oi Ngai mwathani tũke tu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twaingĩra harĩa hetagwo gũtiriha chairman wa Jubilee kũrĩa Kiambu mũthuri wetagwo Senator Mara. Nake nĩ amũgeithia mũno Petron witũ kũrĩa atũrage Petron witũ kũrĩa arĩ Muru Golf Club. Okay. Na nĩ tũkĩmwendete mũno mũthuri ũcio. Na twarĩ na mwanake haha by the way mwanake tũrageria onake andũ nĩ ithuĩ tugakĩmũrĩna mũndũ wothe okĩaria haya na nĩ kadi kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Sigona wakwendete na magũria andũ acio we ũmageithĩrie mũno ona ndamũtũmire ngeithi ndamwĩra ũthiĩ ũngeithĩrie kadis no mere nĩ tũkũrĩa mũndũ in fact amerĩire amera wauma Karau we no kũbanga ngoima nĩ ngũbanga atĩ na thĩna atondũ nĩ makĩũĩ tũtirana nao rĩ nĩ ngũbanga ĩno nĩ ngũmwĩtĩria nyũmba moke mũrĩre harĩa ũĩ mũrĩagĩra kanyamũ ĩno nĩ hĩu nĩ njega ĩno tũgĩthiĩ gũtĩrĩha tũrĩa kĩũria kĩhũthũ mũno events siasa cia Kenya rĩ gũtirĩ ũndũ mũgeni waigua makiuga 2002 2007 2013 gũtirĩ ũndũ mũgeni no mahinda macenjagia interest iria twerekeire kuona tũgĩthiĩ gĩthurano 2027 rĩu rĩ
na number 1 tobe tuge in our country gutire githurano kideterminagwo ni kiria kingi kirahitukire tondu ni hakorwo na ihinda ria gucenjia consciously na tukona this is now the way to go ni undu wa naturally hena in what informs the way people will vote, the pattern and the psychology of our voting hekira kideterminaga at this moment kura cia 2027 shekirio June 24 2024 riria wonire mbeu njithi ikiumira haha igithie bunge the vote of no confidence with this government was done. Since then direciria hena mundu ungihota kugarura undu ucio acenjie mbica iyo ati gutuike ru nituhota ku adapt na ku embrace thirikari ino. Number 1 tukamba tukarora even the taxpayers wastage guthie kutumira bilioni 10 plus na githurano kimwe ya constituency to us is very painful. No tondu mundu aracakura gucakura ndari na rwacio ri niki oroka agatwikira magoti-ini nginya riu ni athiete gakinya ati ni gwikira magoti-ini nginya sakori na andu aria teithio tukuitio ni sakori twina ruo those finance bills, sako bills whatever takataka njugi uguo ti indo ciratuteithio na hanini no mundu handu hothe hena karupo aroka gakua koguo gutiri undu ungihota guteithia thirikari ino thirikari ni thiru ni buthu ni they are economic bandits totally. Riu njugi atiriri na njira nguhi ya uria tugathurana bururi wothe ri twacoka June 2024 ri 2024 ri bururi wothe ri was revolting against this government. Icio nicio kura na riu thio kiria twekire ria turi akura kurukira ru aria maitagwo Gen Z ni twona ithu ni twatwikire awakened na tukima support na tukianja kumatongoria haria hagirire na gwira na njira huthu githurano gia 2027 gitigakorwo gi githurano ati gia thirikari tukwenda twikirwo giakorwo gi githurano kia tukwenda thirikari bururi wambe wagire bururi wambe ucokie utonga waguo ciana cicoke thukuru thibitari igie ndawa foreign exchanges yaje go trade and such tona tutiroria gukorwo tukiongerera GDP na hau na githurano kiu twagikire hindi iyo na protest vote ira tugekira tukamikira mweri 10 wa kanana 2027. That's how we vote. Koguo kiria kionekana kundu gugwitwo all kalou. Yes. Nigigecokera. It's a protest vote. A protest vote. Yes. In fact kithurano kia all kalou gitirari guthura ngotho kirari kuingata Ruto. Simple as that. Na let me ask todo anyway ni tukurikira he kiuria na njurie he na kiuria muthuri ekuritie haha akoria atiriri riu nake muthuri uyu tondu ni aragitumirwo signal ri ni githurano kia Kalou ri kai tutareciria nake ni areciria tano niki ngwenda gukwira. Yes. Ndaruthiriria mitambo haha ena delegation ya kuma Western hathingira wiri umuthi kuma ko ndwe no mitambo kuma Western kuma torithiaga atiriri panyako na kedo ati President William Ruto was honorable Didmas Wekesa bara in the delegation state house kuma mwana ucio wa Western kau nikio kiure kira tukuragia atiriri okay ni dona jeka tondu wa maithoritua twaruthio mire dona andu aya ndire ngoro-ini ciao. Yes. Kiuria kiuma atiriri no gioka mwaka umwe mbere na no muteti muge kuria muracira ni mureciona kenya ukorwo akibanga nguria kiuria hahe na ngunia ya waru na nirona waru ici ni mane buthu na gutire na otherwise no thio karie tondu ina ngaragu na ni buthu ciugo kaci gwikire mirimo mingi ndawa njie gukua we mwenyewe koguo ri already no thirikari ni buthu gutire kwiri dim ingihota kwiri dim no derito aroria atiriri aroria atiriri ndungihitukiraga ndungikorwo hitukagira hau hakwanja haria Karanja wa Boy Road hau muci uhitukagira hau ugaga atiriri njenga nguria indo ciake ciothe na rita ria muico ndikoma gwake nyumba wicirie nie na ningo ikaro uguo ati ngwe njuga wo indo goke
ona nĩ nguoya matharaita ona kĩngũngere ngerekano itũra itekũgweta njengari harĩ na gathuri kagiĩki gathuri kagiĩki arĩa mekĩraga iraka nĩ iraka na gũkũ no nĩ kariganĩtie na gĩtonga kĩendagia nyama rĩu nĩ matindĩkanagĩra mũhaka rĩu rĩ gĩtonga kĩrĩa gĩgathomithia ciana na igagĩũka gũkũ Nairobi no rĩu mũhaka-inĩ ũyũ gathuri gagathĩnio mũno gakerwo ciraku ũkorwo Nyahururu hĩndĩ ĩyo tene macira nĩ mathĩnagio ka Nairobi rĩu gĩtonga gĩkĩ mariganĩtie nakĩo mũthenya ũmwe rĩ gĩkiuma kũrĩa mũngetho kwendia nyama na nĩ kĩhũnu rĩ gĩũka gĩakuhĩria kũrĩ haka mũgĩki gaka kiuga atĩrĩ ndĩraugire ngũgachirisia nginya kendie mũka wĩnategakire no koheririe mũthuri ũcio na rũhiũ akĩmũtema nako gakĩohwo mũthuri agĩkua nako gakĩohwo turugo horo wigi conversation icio cuma tu story cia gũgĩkenia bote tondũ Mutenga nĩ arakarĩte mũtu kũrara na arĩa kĩrakaroke azumaire tukoria atĩrĩ ka o ũrĩa mũgũcemania mũkũngũĩre ngũciria ũrambata mũthimũ wa kũngũĩra ũhotani wanyu wa Karaũ no tũkĩũria gitu nĩ gĩkĩ nĩ ma mũthuri ũyũ nĩ atũmĩra mbeca icio mũragweta na wauga nĩ iranungaga na nĩ ironekaga biũ mũgeciria nake ndagũkorwo ageciria nĩ atĩ gũgũthiĩ na mbere tondũ ndĩna mwaka mũgima na nĩ ndonerwo ndatũmĩra resources ndona kũria andũ aya matirĩ ngoro-inĩ ciakwa reke ngwĩre ndĩritũ tũthiĩ mũrũndi kill tũthiĩ mbere tũthiĩ na ithurano ingĩ cikorwo ciĩkuo ithurano icio rĩ aracihete a very special attention tondũ onake rĩ nĩ arageria kwenda gwĩthima ingĩkwĩra gũtirĩ gĩthurano acindire squarely and transparently and purely gũtirĩ no kũkũ kũngĩ rĩ mũingĩ ndohotete gũcanũka na kũmũikara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũikara mateti rĩu tũracũthĩrĩria ũrĩa twacũthĩrĩirie hĩndĩ ya finance bill tũkona na makĩyandatara na magĩka maũndũ marĩa mangĩ rĩu o Karaũ rĩ nĩ yagĩrĩirwo ĩtũme message njega kũrĩ ũyũ ĩmwĩre atĩrĩrĩ coka June 2024 maũndũ marĩa twekĩte June 2024 rĩ na mĩgomo ĩyo rĩ ũkaga ũgatũraga rĩ ũkoraga ciana citũ na maũndũ marĩa mangĩ wĩka ũkĩnyitaga arĩa angĩ rĩ ũkĩmiragia mararĩ rĩu macio mothe na ndũgatua na rĩngĩ nona karĩa gathandũkũ kau gakuga atĩ nĩ twakũhe hinya wa kũhota gũtũiya rĩngĩ tũke tũkũhe hinya ũrage ciana citũ rĩngĩ tũkũhe hinya ũkĩohithe anake itũ rĩngĩ gathandũkũ kau nĩko tũgaprotestera kiuria kĩu nokĩo tũrakũria tũgĩtiri ha tũcokia ngatho whether kanda ĩno ĩraire Karaũ tũcokia ngatho nĩ ndikomete nĩ kwĩhotha ndoka rũcinĩ nĩ kwĩhotha kiuria rota kĩu okay message home and dry andũ amatiranyenda ndatũmĩra resources nĩ ndageria nĩ ũraiguaga atĩ ndamuha rema nĩ kuhana nĩ kuhana nĩ kuhana nĩ kuhana kĩndũ tatarona rĩu rĩ nĩ atĩa hitũ kuona nake ageka wa mbere nĩ tũra expect kuona president yo nake akĩgeria gwetha na akoretwo agĩka ũguo president nĩ akoretwo very doubtful tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa athire mbere na akĩona kĩrĩa onire nĩ amenyaga it's not real support he got hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mbere until the last day mang'oto nĩ matanaingĩra they didn't even have 10%. Rĩrĩa mahotire gũcui gĩthurano kĩu kĩa mbere makĩgĩa na new hope ya resources no itũmĩrwo kũgucĩrĩria andũ kũnyita mbaru. Unfortunately ĩyo ĩragĩrĩire nĩ gũtesterwo kũrĩa Karaũ na korwo nĩ ndĩrerire andũ ndĩrerire atĩrĩrĩ president aracaria formula ya kũdiru na kĩrĩma. He is looking for the formula how to deal with it tondũ ĩrĩa ya mwathani agocwo na hende ciothe nĩ ĩyo nĩ expired ĩrĩa yarĩ ya kanitha rĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa andũ akĩrĩma kũrũmarĩ ĩyo nĩ expired arethaga ĩngĩ. He had actually Mike tested in mbere na akĩona ũrĩa gwathire arenda kwamba gũconfirm na Karaũ kana nĩma andũ aya rĩ ingĩingĩra kuona mbeca rĩ ũrĩa ũĩ ciake itirĩ mũthia rĩ no hote kuona kĩrĩa ndĩrabatara. At one point intelligence ĩrĩa twakĩrĩ nayo nĩ atwĩra nĩ monete matingĩcinda but they want to push it to a bigger percentage ĩrĩa mangĩhota kũboost nayo. We got 40%, we got 30%. No rĩu rĩ nĩ egũkorwo rĩu agĩka ũrĩa areka nĩ araririe mũthenya ũngĩ
arera andu na kuria kundu gwitwo kwaria atiriri mwina kura nyingi muno mutaregistrate no arikana kiugo guo na aramera atiriri you need to register this vote mwiyandikithie taikia kuraya now aracaria kindu gitagwo friendly zones nigetha nacio numbers ciacio agerie guci manufacture guci vifaranga via computer whatever angihota gwika those numbers akigeria go compensate the numbers iria cigokorwo ikiura kirima but challenge ira nene muno igukorwo board room yo yake ni ati this time round the numbers iria agiona kuma kuri ODM ni ndingiaru tondu ODM riria yathire gwake ndiakuire ikamba yaritigirio haria ODM riria rathire gwake ndina kuwa western uria yagirire ni kumikuwa western igayukanite in fact na gatagati something that have not happened na hena mundu wi haha mundu kuwete kura cia mbeu njithi iria cie nginya thiini wa Githumo witagwo na coast witagwo mundu witagwo Sifuna na Kena so if you look at that combination it is a dangerous combination for the presidency because in the event that those people come together and agree it's a possibility or a possibility ya mwana ungi that is the biggest possibility is our prayer agikorwo ndocio ni mekota guikara thi the numbers are not on his side na riu kindu kingi Karau irekire ira Karau ni rabire roiga atiriri use of violence go suppress the will of the people may not work in 2027 exactly anage marugama makwira bring it on no ici kura ndungieheria haria bring it on ithanduku riu kura na lot of ballot turera gwa mara makira kundu kungi makiwa ndugikate na tondu nigutiri haturatiri hari our job now our focus now to focus it haria 2027 August focus yao Karau ni yathira I do not anticipate nitugukorwo twina any other by election ya guthi guthimana hinya it is not even feasible now the real contest is home uri andu amwe no megwibanga no andu akirima ndimwire tondu ni thiuruka na ndiramuheire ndumiriri na ndiramukundia horo ndiramwiririe maundu matatu maundu maria matatu ndiramwiragira kuria Karauri ndiramwiririe undu wa mbere ni ati gutire thirikari nene igakira bunge nitukurwa bara ya giti gia presidency no ritariri it is not at the expense ya giti kia bunge it is very important tondu maundu maria mothe president ahotete gwika ahotithitio ni bunge so guo hau mwirore nyingi mukiririkana nyumba itu ati njuki ona ngikorwo ingu ndimumunyagwo nyuki hapigwi busu tondu ruvora rukorwo rio muoyo koguo njuki ndikamumunywo nituramenya njuki tha ici ni irigitwo ona ndina hinya ucio munene niturangite wega muno kuria Karau thengio muno andu a Karau ndikamumunywo ni tondu riri nyumba itu irimu ri ririaga mwana wa irigithathi rigicumikagira wa kihinganda riarikani na wa irigithathi ri rirarorete kwe wa kihinganda murohiga ni ruciaro rungirarengirwo nyingi ni mukiyo ni ndimwiraga muthuri utari kiara gia kunurithia nyumba ona ungimuhithia yaku icuitie kimenge no ikuhinja ndangenoria Sunday ndiritu tukagakugweta kuria tukirikie tondu twina kaundu gagakorwo gathi na mbere kuria na taru ndona mundu witagwo Karanja ni ukaga guku muno niwe CEO wa MSME Alliance of Kenya ajira taru kiria kiratuma andu biashara kuria kamukunji na kuria guothe na kuria Karioko ni kugwiragwa tondu nginya thiini wa kindu twita consolidated tax ira ikoragwo igichanjo container ya consolidated irabatirio kuma 2.5 million irakinya 3.5 a million shillings ujira atiri faida yao ri iha ni indo iguthie na iguru no nyinge sare tugaitinda kuria Shamata twina final ya gikombe kirahurwo ku ya itagwo Mashwa Cup muthuri ucio mwitagwo Mashwa niwe woire cukuru itu wa Orboros Secondary School akiutwara nginya kindu gitagwo East African Games kuhura mubira wa maguru no ni erigite gututiga kwitukira murimo wa cancer koguo riu guria tureka ni turenda gukahura gikombe tukoretwo tukihura gikombe so Sunday ithuothe andu a Shamata Mathito Karadi inyuothe andu a Orboros mugiuke nigetha to celebrate mundu ucio tondu mundu ucio ari hero itu nyingi Joe mweke uyu njokerie ngatho muno andu a Karau ni undu uria marahotire gwika na iguru ya mothe I want to congratulate my brother mundu gwitwo itha wa Masi kana Sami Douglas Kamau Aweru ni undu uhotani waku uhotani ucio ni wa ruriri jamba niguo turaragia nawe teithia ruriri na maundu maria ugukorwo ugika no ndingiuma haha itakurite we gitungati 002 Senator John Metho thank you wira uria murarutire kuria Karau it called for a lot of sacrifice na sacrifice yo ithuĩ twĩtambatoni yaku nĩ tũramĩonire na my sister twĩtanaga wa nyina wĩtagwo Wanjikũ
wa muhia wajiko wa muhia ngai arokurathima ni njui thabari we rari ndito kwina kundu turakinya okanje nie ni ndito irwo riu ona okanyitwo ni ndagutwarite kuria kwa DCI magikuhugia EACC ni wacio IEBC ni wacio marakwiria ati agokarihe mbeca na maundu maria mangi na ndunakua ngoro ngatha itu nyitirira ro hau no thina mbena kunyitirira ruria mothe thengio muno inoro ni undu wa kuheaga mweke wa kwaria na ruriri nie ndi ndungata ya ruriri tondu thuna ni ikuma ingi. Amen. Mere kwa heri. Thank you. Ora ni ngwenda kwira athikiriria kana eroreria Inoro TV ndimwire bururi witu ni wikitio kwi ngui 2027 ukai kanini na kanene tucokie na tuthare bururi uyu witu tondu bururi witu ni urite koguo ri nie ningakorwo ngietha gite kia mumbunge wa Kinangofu na andu ni manjetikirite kiumia giki kiroka ningathoma haria St Christopher Catholic Church Sunday ni manjitite tuteithanie kaundu AIC Kihubu ona ni manjitite tuteithanie kaundu na ndikimere tugakorwo hamwe na inywe ona mathaa manyiha ningatigirira kanitha icio ciari ndathoma andu akina ngofu ngiamurathime muthuni ainuke. Asante. Koru ni wako meneo ningakomena no agirio ni Zakayo Zakayo ri muthuri ucio ni akwendete muno. Oh, thank you. Heaga uhoro waku mwina wa ihura aigana na hana wa ihura haya aigana na hana muhanaine muno na nigukuonia mbica toima handu koiga ni maheni no wa haria ngorika ena eka 500 cia mugunda hau riu githe duona andoima haha by the way ndathie kwanyu Kieni ndathie mathiko ma muthuri wetagwo Gacoka wa Kanyi niwe ithe wa muthuri wakiri murata wakwa muno wetagwo Kanyi Gacoka. Kanyi Gacoka ni jone mweine baba ni arakuire kwa muthiko muthi kuria Kieni na family yo ya Kanyi Gacoka yothe handu ya ruma ngai witu aromuhoreria twale macaka ya maitu muno na wathi kuria ukamageithia mere kuma Kimuri from Kimuri's desk to mugeithia ngeitha ni kuria mufiri no wa Shamata Shamata ngeithia jeshi ya Shamata ni rakwirorera jeshi ya Shamata ari mugeithike muno muthuru ne uturehe ku tuike kindu gitagwo benchmarking uthimithia wa ihura ka track suit na t-shirt kiandikitwo na gukuthutha Maradona tondu riu ngimuria no World Cup ri atigirire Maradona rekia leo ni miaka yako ni ndingiunwo na Bedi Pele na Pele ndekite kumenya bururi undu ndathonyi ondo kandare no njoketie ngatho buru enje kali kimya kiega gucira muthenya Monday otukithie na mbere tuma na muthuri ti ndagitari David Gitahi na ninge engineer Itua wabura tukauga ati Kimuri ni giki no mugie na imuri cianyu kuria muri wakorwo ni county andu matikehithe tu na bara ya korwo na gite gya president rorai nginya governor iti ciothe ikoragwo iri ithathatu njenga o mundu ni akirwo Kimuri giake hau ikanate andu mekirwo imuri kiugo gitu gya gutiriha na ngorire muthuri maino wa kamanda nekera muto ithika muno yo goima no toguka kuria Aroma 12:9 Aroma 12:9 ga wendani wanyu ni ukoragwo ni uria utari uhinga thuragai undu uria wothe muru naguo undu uria mwega mukiurumagie endagai mundu na uria ungi muri andu na muri na wendani ta wa ciana cia ithe mwe na mundu ni ateage uria ungi gukira we mwene. Asante sana ithui tutikuongera kana turutarute ni gucokia turacokeria andu akara ngatho ni wira munene murutite ni thiko 90 makoretwo magithiururuka constituency iyo undu uria wothe turamucokeria ngatho ni gutuika ati ni muraigire thayo uria thayo ma ni ngatho nyingi muno Gitahi auga ikonia ria waru ni ibuthu umenye kani gutio gute kani atio gwika no ritiriagwo nitwerwo ng'ombe ni ndinie mukamo mutindie thayo mungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime.